Wajoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeko wakwa nĩ atĩ nĩ ũkoretwo na wiki njega na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra tũhoire Ngai tũkĩmwĩra ngĩgatũhe rũtha tũgatũngana ha muthenya wa Sunday tũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho na rĩu mwathani atwĩkĩra ũguo ngũmona ũgoci nĩ mũcokerere nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ Kĩnyamũkĩre moko imwe kuma gĩũkũ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ ya kwĩbangĩra ũkinyagira muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ harĩa tũthiaga na mboko tũkĩnyitanĩra tukaria maũndũ ma family marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na tũgakena mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mboko ũgĩtũnengerera nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra njega tukwĩraga tabarĩra ya kwĩbanga ya mbere nĩ wega kũhũrĩra andũ maigana na thimũ mene twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga ngwĩraga ndũgetĩkĩre kũgĩa information ĩno ũhoro ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũhunjanĩrio ndũgetĩkĩre kũrĩa rwĩga rũrũ wĩiki nĩ wega kũhũrĩra andũ maigana nĩgetha makorwo makĩmenya tabarĩra ya kwĩbanga nĩ yarĩkia kwambĩrĩra number 2 nĩ tũkwĩraga kwaranĩria nĩ kwa bata mũno Kameme TV nĩ tũkũhe mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria tondũ tugaga kwaranĩria nĩ kwa mwanya mũno nĩ kwa goro mũno wathiĩ harĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya wathiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube wathiĩ kũndũ gwĩtagwo TikTok kũrĩa guothe ũgũthiĩ nĩ Kameme TV Kenya ũngĩthiĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC official ona kuugo nĩ ũgũtũkwara nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia tũkwĩraga tabarĩra ya kwĩbanga ĩkũheaga mweke wa kwĩyari na kwĩitũrũra nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ marĩa ũragerera nĩ wakorwo ũkĩmagaya na ũkahota gũtarwo nĩ andũ merekeire na mena ũgĩ ũcio nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere ũkorwo makĩgacĩra nĩ tũkwĩraga atĩ tabarĩra nĩ ĩthondekeirwo andũ agima koguo nĩ tugaga ciara na ithi ikome nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra nĩ ningĩ tũrikomendaga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia nĩ kĩhoto mwĩrore tabarĩra ĩno mwĩ hamwe nĩgetha mũigue ũrĩa mũkũhota gũtwarithia maũndũ nĩgetha mũkahota warangwo ũkera ũyũ ũngĩ mũkahota gũtwara na njĩra njega nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra na nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra macio mothe ndakwĩra nĩgetha ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya muthenya ũmũthĩ wĩ kũrĩa guothe ũratũra twĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya tũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa na nĩ tũgũkena tũcokie ngatho hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga wa mũico na tiguo wa mũico piũ nĩ ngũthiĩ na mbere kũrikania nĩ atĩ ndũngĩrora tabarĩra ya kwĩbanga ũcoke ũinũke moko matheri o rĩngĩ ndũngĩrora tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha ũcoke ũinũke moko matheri ona ũmũthĩ kwĩna andũ tũgũkorwo tũgĩtugana mbeca nĩgetha hwaĩ-inĩ ũkorwo wĩ mwega no njugaga atĩrĩrĩ ndingĩmenya kana nĩ ũranjĩndorera ũtangĩnjĩra ndingĩmenya nĩ ũracibatara ũtangĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũigĩtwo nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩkinyanĩra mũtaratara nĩ mũhũthũ tu na nĩ njugaga angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie mbeca ici ciĩkuo tigana nacio nĩgetha ndũkahĩngĩke ngoro na ndũkaigua wĩna ruo no we ũĩ na waigua ũtindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre no ũkĩigua no wende tũbeca twa kwĩbanga nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ Christmas rĩu we nĩwe tuoka nĩ tondũ waku tondũ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 825454 o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account nĩ mwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay we hau wĩna thĩna nĩ ũkwenda kũ-boost mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrabatara mbeca ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account nĩ mwĩkĩre Kameme warĩkia wĩkĩre Kameme wĩkĩre okay warĩkia wĩkĩra okay weterere nĩgetha tũgũthondeke thutha kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ũkũhe ciringi 300 andũ erĩ na nĩ wega ngũrikania atĩ kwĩna andũ tũikara tũikagĩria mbeca o ũrĩa tũrathiĩ na mbere twaikĩria 1000 2000 ũguo nĩgetha gũtigĩra atĩ hwaĩ-inĩ waku nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa mweke wa tũnengere nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ageni akwa nĩ marĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio tũgwo ndakũmenyithia nĩ ndĩ na ũgĩ wa gũtarana no Ngai nĩ atũheaga andũ arĩa megũtũtara oro mũthenya na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka being on a Sunday nĩ njũĩ I can understand ndirĩ mũhunjia no rĩmwe mũthenya wakwa nĩ ũkoragwo ũnyitanĩte so gwĩtĩkĩra gũkorwo mũgĩũka is a great sacrifice nĩgetha mũke mũgane hamwe na ithuĩ considering Bishop urarĩ nja ya bũrũri nĩ njũĩ ndũranogoka wega ithuĩ na Bruce tũtirira tũkĩũrũra gũkũ tĩrarĩ kũ ĩĩ karibuni sana asante sana Bruce ambe tũgeithie hau ũguo tũrĩ ohana atĩa kuma rĩgana na itigano ũrĩ okuo niĩ ndĩ mwega ndĩna thayũ mwĩrore witũ kũgeithie mũno njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani hunjagĩria itũra rĩa Rũirũ na kanitha wa Priesthood ao harĩa Rũirũ bypass twĩtaga the Elevation Center kũrĩa Rũirũ town na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani ndĩkĩrĩ mwega na ndoka nĩgetha twaranĩrie na ndĩkĩrĩ mũthuri ndĩ wa mũthuri wa Pauline na ndĩ na twana Ngai andathimĩte natuo
koguo ngioka kwaria haha ndiroka kwaria ta muhunjia na ta muthuri na ta ithe wa twana na muthenya wa muthenya ndamenya maundu maya tukwaria ni mabata muno na ngikugeithie we na njokerie Kameme yothe ngatho ni tukenaga na tugacokeria ngatho Ngai ngatho ni undu wanyu na ngicokerie Ngai ngatho muno makiria ni kuhe kanya gaka na ndume ngeithi gwi family yakwa njoke unjitikirie heane ngeithi ingi cia mwanya muno kuri na ona macakaya to ndiakiri guku he murata wakwa wetagwo Kariuki wa Comfort Homes hamwe na family yao ni gutigwo ni baba wao twamuhurukirie muthenya wa Wednesday na ngicokerie Ngai ngatho ona ni undu wa gutukinyia hau na he ngeithi ingi ndiraheirwo ira ndiratindire haha Ngegu uhiki andu mareruhagio uhiki wao Mr and Mrs Simon Mukono ndiratwaitwo ni muitu wa wetagwo Jane na turatinda kuu maranjira ni meroragira gwibanga muno timu nene muno maranjira ni meroragira gwibanga na ndaheo ngeithi ni kanitha uitu wa Ruiru ndicirehe muno especially he muthuri wetagwo na mutumia wake nyina na ithe wa Shiro na kanitha wothe mandu manangeithi ndaciamukira na wamukire muthe ni men's day witikire ngeithie my father ekuria na rumo wetagwo Mr Muriithi kana kare ngithi na my father ungi ori haha ria bai etagwo Mr Shege ucio niwe waheire kairetu na ngicokerie Ngai ngatho. Thank you. Na kairetu ni ugatwarite wega muno ni arona ugatindika ciana gutindika riwe sigana gutuga uri nderirwo ititaragwo no thiete no uri othutha no uroka. Thank you, karibu sana. Social media ni ukoragwo kuo? Social media ndi kuo guothe Ndegwa Bull Kenya thini wa Facebook, TikTok ni Ndegwa Bull na YouTube ni Ndegwa Bull official kana Pastor Ndegwa Bull Facebook. No unyone Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull ku guothe wathie wanginyira ni ukunyona na Ngai akurathime na witikire guthikiriria hwaini wo muthi we wina mucie we ureriria kugia na mucie na we ona waku waguire wahota kuigua kaundu mundu ucio angiuka kwire sore mucokano ritare ni ugwibanga wega kana mukiguithanie Ngai amurathime. Oh yes, thank you so much, asante tondu wa gwitikira guka Ndegwa Bull twakena muno twina Mam Bishop twina ke thiini wa gikaro giki turamuona gukura mitandao-ini kuria nja ya bururi ni kurari ndiraria humuhumu njokie ngatho muno kiugo humuhumu ndirathiite bururi wa London kuria UK kurari na conference irari kuo ya Apostle Kimani William ya Digging of the Well to ni we kundu kuria uhoro uyu wa gospel ni uhoro wa cokire thi muno makiria so riria atwetirwo na tukirwo ni twagirire tutware injiri kundu kuria tugigithie kuo na tugikora fiu andu aitu ni andu manyoteire Ngai ni tondu ithima cia kundu kou ni ciatwikire cia guthikwo koguo turakorwo kou na ndirakena muno makiria ndirakora ati kwibanga ni iroragirwo muno ni andu aitu aria mari UK na makinjira ithue tutikauma ugikuyu-ini na tutikaga guthikagiriria gikuyu tondu ni twi gikuyu mugateithia muno tondu kundu kuria marriage ti value agwo no riu riria matucũthagiriria na makaigua marriage kuguaga ugakoragirira ni maraka ni marathingata na maraiga Kameme iture njokie ngatho muno niwe na camo kunjita na kuona ni njagiriire guka gutarana ndoka na maguta ma UK koguo ni kuri andu muthi mekumbuka kwa joge to hare thiu na mundu wa karengi ni muku na by the way andu aitu kuria ni matwendete ona Pastor Buru hari pastor wanjirire ngugeithie akinjira ni akwiroragirana na ni akenaga muno na njuga ni ngutumitwo ni Mrs Kiama ajira njuke ndimwire muri avata muri amagegania ni mwamugiririe maithori ona no ndanyitanagira na inyue kuria mitandao-ini ona gutwika kundu kou kwina heho kou twana gutiri tondu mawira maria me kou mundu na mundu monanaga thutha wa mieri 3 mahitukanaga kou gutiri twana tukamabange kou ngaragu ndicika koguo andu itu ndoka kumutetera tondu kundu kou ona uguo ati uhoro wa love matire time ya love koguo ona riria maragia kana ni kubanga makabanga ta mieri 3 riria makonana na ni ndatumwo ni ngeithi cia kanitha wa kurio ndungatagira wa Grace Chapel Fellowship Center ni kuo ndatinda makena muno ni guka gwakwa ngwiraga mami witu ndaimaga Kameme aturaga atwiroragira my uncle witagwo Ndwaru na ndinoka ndiiki ndoka na Pastor Florence uria ratuonaga nake PA wakwa ndoka na Reverend Eric ndoka na Councilor Royce uria tugakiria kiande giake
muthenya wa Saturday ngwĩcia nĩ mũkĩharĩrĩirie mũke tũneo indo to niĩ ndĩraneo indo na Jackson ndangĩkĩriganĩra nĩ ndereba wakwa njuge nĩ ngenete na nĩ njoketie ngatho na njĩre mwĩroreri wa kwĩbanga ũikare hau ũrie ciũria nĩ tũgũgũcokeria na wĩre ũcio ũngĩ athikĩrĩrie tondũ topic ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩtũ tũrathiĩ December nĩ ihinda andũ mahũthĩraga mbeca mũno makĩria mariganĩrwo nĩ kũrĩ na January nĩ kũrĩ ũciugo ire ithatũ tũngĩaria na Pastor Bull na ituĩke cia gwaka kĩhiko gĩaku thengio na camo nĩ gũtũhe kahinda gaka mwĩroreri ndũgathame. Thank you Mrs. Kaitha Tumatu nĩ imoke tabarĩra no mbere ya ira ekũndũ akiuma na ndanahota kũrwo kinyitana hamwe na ithuĩ kuguo mwĩtĩkire kwamũkĩra apology yake na nĩ njũĩ nĩ gũtwĩrora akorwo akinyitana hamwe na ithuĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ ndĩona mũndũ tagwo John Alex wĩ kũrĩa muma kũrĩa Thanksgiving kũrĩa ACK iria thank you ndinahota gũka no nĩ njũĩ nĩ mũtwarithirie ro wega ũmũthĩ thomire kũrĩa gwĩtagwo ACK Mũngũ-inĩ tumana Thanksgiving kũu ya my father na family na tugacokia ngatho cia mwanya mũno na tugakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere kũmũtwana hamwe na ithuĩ ona no tũkwenda kũigua woni waku ũrathiĩ na mbere kũrĩa no twĩroretekera gũtwandĩkĩra Kameme TV Kenya nĩ Facebook kũu nĩ ũkorwo gĩtwamũkĩra aikona twamũkĩra live click the share button share and share tukinya andũ ingĩ mũno tũrakũngĩoteka number 2 thiĩ na mbere na gũtwarithia na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrĩa gĩtũnengera na njĩra ya gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwanĩra twamũkĩra na wega ngũrikania tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga no wega no gũgũikia mbere hwainĩ wa ũmũthĩ na tũgĩikia mbere na mbeca iria tũnengeretwo nĩgetha tũgĩikie mbere no tũgĩikie mbere mũndũ ũrabatara mbeca ici angĩkorwo wĩ hau nĩ ũracibatara it is as easy ta kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe ĩkĩre Kameme warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko ndũmũ na rotwo nĩ magwĩcirĩtie na mbeca icio nengeretwo nĩgetha ngũnengere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 825454 account wĩkĩre Kameme warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe 300 kwĩna angĩ ngũhe 1000 100 icio ciothe kwĩna andũ angĩ tũkũhe 23 na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩtwana thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ikaroro hau ũguo nĩgetha ũigue maũndũ marĩa tũkũharĩrie hwainĩ ũmũthĩ na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra karibuni sana. You know ũmũthĩ ngwenda twambĩrĩrie with njĩra ĩmwe ya kũ-define kĩhiko nĩ kĩ. You know sometimes kwĩna mũndũ ũngĩigua different opinion ya kĩhiko kwĩna mũndũ wĩ kĩhiko nĩ sex kwĩna mũndũ wĩ kĩhiko nĩ mbeca kwĩna mũndũ wĩ kĩhiko nĩ spirituality kwĩna mũndũ wĩ kĩhiko definition ya kĩhiko Pastor Bull ngiuga nĩ kĩ. Tũkomba kũrora kĩhiko na mĩena ĩrĩ turore thĩinĩ wa psychology rĩa tũrathoma tugaga atĩrĩrĩ it is a union between a man and a woman. Ndiko ici nĩ wega kuuga ũguo kĩhiko kĩrĩa kĩo is a union gũkĩra maũndũ maingĩ mũno marerwo no nĩ union nĩ ngwatanĩro ya mũndũrũme na mũndũ wa nja maiguithanĩtie nĩ mekwenda gũikarania tondũ no nginya makorwo nĩ maiguithanĩtie na namba 2 makorwo makĩrĩtie mĩaka 18 mena gĩbandĩ koguo andũ acio nĩ kũiguithania maiguithanĩtie nĩ makwenda gũikarania rĩu ndauga rĩu psychologically rĩu kĩhiko kĩdifainagwo na mandĩko-inĩ no taguo tondũ nĩ Ngai waugire rĩrĩa onire Adamu very lonely kana njamba ĩno yombwo na yombĩrwo indo na nĩ ngeraga andũ aingĩ arũme aingĩ nĩkĩo wonaga makĩamba kũrora ng'ombe na mbũri tondũ mbũri na ng'ombe na indo ciombirwo mbere ya atumia ara mũthuri akĩũria nĩkĩ ng'ombe ĩyo no kwania handũ horie ka mũtumia atinda thayũ na nĩ athire rĩu koguo Ngai rĩrĩa onire kanda ĩno very lonely akiuga na mũndũ ũyũ rĩ ona ndageria akenio nĩ ng'ombe citiramũkenia mbũri itiramũkenia mũgũnda ũihũire matunda ndũramũkenia akĩona no ahang'ĩirwo etherwo mũndũ na operation ya mbere ĩgĩkwo ya mbere the first operation surgery ya mbere nĩ Ngai wekire tondu niĩ ndimenyaga kũrĩa arutire ndawa ya kũgandia ti atĩ ũhoro ũcio woka thaa ici mũndũgu akĩgandio na andũ aya makĩũmbwo na twĩhana Mam Bishop Jane arĩa kuga atĩrĩrĩ no wega kũria Ngai tondu andũ aya makĩũmbwo ithuĩ twarĩ toro twarĩ toro ithuĩ twakorire nĩ mombirwo koguo na ũmenye ona mutumia okĩrire mbere ya mũthuri
mutumia ni wonire muthuri mbere tondu we ni ari jamba yari ng'andie na mandiko bauga yokira rire yakorire kirorerwa kira kiigitwo mbere yayo ona nderire Ngai ni wega yaugire ici nicio nyama maya nimo mahindi kihinga shwa Ngai ona gopiri mutitwagariwa iri ki mundu kagwathi atia ndakianyuka muno koguo ni Ngai ari muhitanire muhite biu ndui no ria Bible itangiuga runire neci ino igirire dry spell ni mundu wari munyotu to ni onaga uria nyamu ciekaga onake akaria ai ndago kindu ndagirwo ndagirwo kindu nanie ngikene tondu uguo wauga ati kwi maundu gikeno gitarehagwo ni mbeca gitarehagwo ni makari gitarehagwo no tangiona kwanyu utangiona kwa baba wanyu kwa mamu wanyu ona mwega atia ungiona he mundu uyu Ngai akuhe atuike waku koguo definition ya Ngai ni kuga atiriri andu aya eri manyitana ri tato kunyitana tu makomanagie na mekage maundu macio macoke kuhingia gitumi kia Ngai kia umbi you see the purpose of God gitumi kia Ngai gia kumba indo icio mbireri andu aya marehire nigetha manyitana matuika kindu kimwe ri to mekenie mahingie nginya gitumi kia Ngai reke mam bishop nigetha igire bishop Jane igire hau go Dr. B nikeje njukagere Dr. tondu ri ho ri wariho no kiona nigetha riri purpose ya Ngai woni wa Ngai hari kihiko ri toguo twahe definition ya haria na Pastor Ndegwa Mburu tutwarithia wega ri woni wa Ngai hari kihiko ri niki endaga kihiko gikorwo kihana wondi wa Ngai na woni wa Ngai wa kihiko-ini wari ati otogo igwa Pastor Mburu oigari Ngai arora mundu nionire ari surunire na kiona mumbira kimundrume kihana take ri ndari hindi angigucia nderu icio aigwe ni akenete mamithirimo na nikio turamaka ati urara kimundrume kireririria kiria kingi na gutire kindu kingikenia mundrume ta riria okirire agikora kindu gitahanaine nake agicoka nyota uria wari naguo tondu wendi wa Ngai na mubango wa Ngai ni muthuri na mutumia makenanagie na rikia ni amaheire rutha akimera thiei muciarane no nduria umakagia nginya Ngai ndamarutire methodi undu uyu ni undu wa undu ndamarutire cama mana camba mathira na makianjia wira tondu wari undu ordained by God koguo kihiko ni kindu ordained by God na nikio Ngai endete giikarage gigitheru na gikimenyereirwo tondu ucio ni umbi wa Ngai we kwi mundu wa kurutire ekae kurekageria hari ndetejikurikagia nawe tondu ni umbi wa Ngai na ni wendo wa Ngai nigetha tuthereme riu muthi ungihikia Ndegwa Mburu mutingigia mwana no riu to ni uhikanitie ri ni uhingitie wendo wa Ngai to ni uthiete gutheremithia riu maundu maya urona magiuka ri maroka kuhurana na wendo na mubango wa Ngai to Ngai aikaraga kihiko-ini na kihiko giothe githayo na kiwendo ni githeremaga no rira wambiriria kuona kihiko kiambiriria kugia na thina kwi murango hingukaga wa mathina merimo besha ikora ciana igokanagirira tondu wendo wa Ngai where there is unity God command a blessing tondu rona thina muingi oingihite ihiko-ini ni riria andu mambiriria gu separate kwihithanira kwaga transparency tondu Ngai endaga muthuri na mutumia tondu wi haha Ngugi reke mutumia waku akamenya reke mutumia waku Mburu akamenya umothe muthuri wakwa ri tondu twambirwo tukiigwo twenjaga unjaga uyu ko twawingira muno makiria Ndegwa Mburu ri ni kuhinguranagira ona riria muragia kana mukerana na ni ndiramisi tugie kana na tondu Ngai ari ho ri na niwe mwambiriria wa maundu maya ri in fact no nginya mukagia yes Ndegwa Mburu ni tutariria atiriri riu we ungitugana na mundu renda mutumia kana renda muthuri ri at least now you have the knowledge of God you have the knowledge ya mathomo wi muthuri wi thiini wa kihiko andu tacio ngimatara atia ninu tugaga atiriri na ndagwite uguo ringi na no ngucokera njuge kihiko kihana ngari ni ri maguru ni ri steering ni ikagirwo maguta ni na betiri no ngari tihanaine koguo ibataro ria mundu umwe kiria mundu umwe taga kiega kana ugaga this is the best person for me tikio cio ngetaga kiega koguo kindu kia mbere ni menya atiriri we ni kiki witaga kiega tari mundu wendete mundu marithia weekend makanyua magakomere mutaro na niyo marenda uguo riu andu acio ri no acio no umateithirie na kiu marenda hai mundu wirenda mundu abadada ni macokete ona kuria ndirarira ni ndirameraga maranjira riu no marathi makio good looking
financially stable, available, tall, dark and handsome. Riu ngugikugetho tall, dark and handsome, we wamba wakanjirwo hau ungitura wiki ta munyama. Riu ri ni maturaga tall, dark and handsome ungithi Sudan ndungiaga any day any time ngekora tall, dark and handsome akorwe muharu gutire na nindi meraga atiri Ngai ndari ekira indo ciothe he mundu umwe kari wenja hikiumbirire utuyo tall, dark and handsome, good feeling, financially stable, good in bed. No. Ngai no nginya ngikuima kindu kimwe na njira kabadanda ya atiriri ungiona a man who is so much available is always broke. Arume aria available, arume aria wamutumira ka message acokagia hau mundurume ucio ndakoragwo kindu mundu hingo ciothe nginya mapenzi make kuma rucine ni thimu gukuria kandi nginya ni umeririe mata koguo kiugo kia mbere ni riri niki wendaga gukorwo na kio muturire-ini waku tondu kuri wadada matari thina gucemania na mundu utari kindu amusupport one amuteithie kuracia no ni we urenda kuoya mundu muteithie kuracia mundu ure wagire guteithiririo ni mundu muikanitie nake nyumba mugaikara miaka iganona riu gakorwo Ngai ni akurathimire ni wahingurire biacara igitherema na muthuri waku ni arerutania maundu mangi riu ucio muikaniritie no muteithiririe no aya wanjuria marenda kuhikania mwanake ni apambane na hali yake tondu wona wanjia kumunaniria haha ati nginya nguo cia muthenya ucio wa guthie niwe uramugurira dada yangu kitakuraba riu ri kindu kia mbere ni gukuria atiriri what are you looking for na kiu urarora ri twambe tuke hau ri wewe na kio tondu mundu ndungietha kindu kiri utari ndungiuga urenda God fearing na maviu raire bypass urauga nginya wiku bypass mugithine ni ndagiona mundurume wendete Ngai na wenyihia thigaiga ugutura uguo tondu kiri uretha gitikoragwo kuu urethera na nduri nakio tondu no nginya onawe riri ukiu urenda ku attract ri mukorwo ni muraringana you get kuguo ndungiethera kiu urenda kuu utari thiini waku igana wanyita mundu hena kiri atari ndungihana kiri utari nawe muiritu uyu ri mwanake uyu urenda ri God fearing ri mama ndire na thina na aria mathia mugithi na tikuga matiitigirite Ngai no definition yaku ya God fearing ri ucio retho rauga he muiritu ira kunjate ni ucio ndati weti muhonoku no ni endete Ngai no gacohi uguo na rimwe ni anyua fangi ta once per week ni nguthie kumucenjia riu reke ngwire mwari wa ithe witu uyu ugeretie gucenjio ni atungatiri othe nginya remekira makonia nginya Jehova watogereni na ndangikuigua kuguo definition ni riri kiu urenda ri nawe ukorwo uhana abonyitire hau tondu niho tugucokereria hena tumeme turathia na break gatiriri aigire ndakahika riu raihu ria meri tatu ria arahikire njuga agicoka akagigathiga bisho kirwa atiriri aigire ati anga ndangibore muthuri wende riu araidagio kabaki uguo riga atiriri andu ingi muno ri uguo maraiga uguo ndira support uguo raiga uretha kirio we utari kirio utangiheana beautiful abato nyitirire ro hau uguo twambe twikiri no tukikiri ni wega ngurikania gikono naturo ni tugucokereria akainda gatari kunene no ni wega tukurikania ati ungura skin yaku ya kameme twina mbeca tuko twikune ngatho kahinda gatari kunene we hau na we na thina wa kimuhuko na ringi no da boost ya thiguku tondu ni marenda kwihana nigetha matuike ya guthie Christmas we hau na nirabatara mbeca riu mbeca ni nengeretwo ngunengere no ingikunengera ati agiko nduraje nduracibatara no woire thimu yaku woya thimu yaku thiku M-Pesa wathiku M-Pesa thigwa paybill wandike 825454 account wikire kameme wikire ciringi 49 wikire okay njoke ngunengere mbeca oguo tu woya thimu yaku uthigwa kameme wathigwa paybill wandike 825454 account rimikire kameme wikira ciringi 49 warikire kuguo wikire okay ngicokereria akahinda gatari kunene njuke ngunengere mbeca nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students,
when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kio tuga gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanete hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ri uthii na mbere gitunengera na njira ya gutumenyithia ni urathii na mbere wi hamwe na ithui na ni kwenda gutambara andu maigana maranjare maratwira thiini wa tabara ya kwibanga no ni wega ngwire ati thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu nguhe mbeca ndenda ukwe mweke wako nigetha njuke ngunengere mbeca we kuya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account wikire kameme wikire ciringi 99 nguhe ndagika imwe nigetha njuke ngunengere mbeca Njoroge wa Mwalimu we kure mwena wa okay namba ni wega gutari mutaratara no ucio wi hau gwikitwo thiini wa TV ni screen yaku ati kuya thimu yaku uthi gwa kameme uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account ni mwikire kameme wariki wikira kameme wikire ciringi 99 wariki wikira ciringi 99 wikire okay o togwo ndakumenyithia thutha wa kahinda gatari kunene kwina mbeca hetwo bonuses na mbeca ici ni cia ku boost nigetha andu mahote gukorwo bakigia thiini wa kihitahitano kwina mundu nguhe ciringi 1000 mere Wanjiku we mwega Ni mwega. we mwena uri kwa bũrũri wa Kenya Wega gukuguo. Riu ndi guku gwa kameme ndagwita nigetha ngo boost nigetha wingire thiini wa kihitahitano giki na ngukuhe 1,000 tu nigetha uhote gutha giuthi giki Ni ndega nanie. Congratulations. Thank you. Asante sana, thank you na uthi na mbere na kwibanga. Thank you muno. Thank you sone motani witu wa ciringi 1000 nenda tumu boost nigetha ingire thiini wa kihitahitano nigetha maundu make mathi na mbere makigacira. Martin wa Murang'acatu ni ndiragutumire message hoya na ndina kinya na ndiragubatara na ndiraturira thiini wa tabara ya kwibanga. Thank you Martin, Ngai akurathime. Mundu witagwo Joseph Mwathithu we kure mwena wa ICK Vice Chairman wa ICK Kihoya ni araturira muno wa Monica wa Kariubangi mitambo-ini muno. Mundu ungi witagwo atia Chamu Mama Joki wa Jerusalem mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Watching with my wife Esther na brother Thiong'o etagwo Erimo wa Guthera. Thank you na rĩothe maraturĩra muno tugacokia ngatho cia mwanya muno. Nĩ turakena muno mundu tagwo Joseph kura mwena wa Kimende tugacokia ngatho cia mwanya muno. Vero wa Sawa, thank you na rĩothe maratuĩra no nguthi na mbere kũrwo gita brother na maratuĩrorera muno tugacokia ngatho. Buru hena mundu rakwa nĩ aratuĩrorera maiganona wa pari mitambo-ini na wa pa twari nake hiki Saturday ya murathime ni atwendagiria indo thaka muno mbete na ki arathimo muno. He murata wakwa wetagwo Roda Joseph maranjirora na mutumia wake me kuria Mwiki. Ngai amarathime muno. He aratangi akwa metagwo Vielina na muthuri wake Michael ni maratwirorera me mitambo-ini na kwina andu aingi muno maratwirorera. Ngai witu ro marathima na meke wega ni tukenaga muno ria turamona na ni andu aingi muno makundumite na ngeithi na ciothe ugiciamukire ngeithi icio ni aingi muno me mitambo-ini na mamenye othe ni tumatamburite na ni tukenaga nio. Thank you Royce kura tura ni na wa pa tura ni na uhiki wa mundu gitwo Royce mena mundu gitwo Kamau
wari guku kwindu gwitagwo Banana na maratwirora muno Royce na Kamau waku. Thank you, congratulations. Twina wa paku gura twina sister yake mundu gwitagwo Jane wa insurance wikura mwena wa Muranga. Jane thank you niko ikete mitambo ini tugacokia ngatho cia mwanya muno ngugi kuhana tadi na urusto ngugi wa bawe kura mwena wasagana. Thank you ngura wa thike mitambo ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Kenyati Village twitagwo Isaac Kenya Ambassador. Thank you dario the mana twandikira no nguthina bako ngithoma SMS yaku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro makinyanira magiwe kura mwena wa Muranga. Thank you toga magua mananathi no riu akorwo kuri county government ya Muranga tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu aurethite na mbere ko gitwana hamwe na ithi ndikana hihi hena mundu bishop ngenda gutambura rakwariria kana na ni wega tugicokire nigetha utwire atiriri ni tufati ko discuss finances na mundu wako twanaingira thiini wa kihiko mbere tucokete hare hende gwa buru. Okay, it is very important na maundu macio nimo andu marugagirira na ringi ugakorwo na ithwe atungatiri ni twikithagia andu vows na nie kuringana na uria njititwo mwito wakwa ucio ni mucimamo wa Bishop Dr. Jane King'ori korwo andu no mahote makeandikagira vows ciao tondu tugithagia andu vows hari ati ni ndikwendaga hindi ya murimo hindi ya thina hindi ya maithori nugo gakinyerera handu mundu ucio ringi arauga toni aretigira muthinjiri Ngai ona macoka akuga atiriri ni kwirwo ndio ni tidie ndaigire ndacokagira mundu ucio garia na ngiuga ringi guku na ni ngwikirira undu ucio muno makiria kindu kiria gitagirire kuheagwo certificate ndauga ti sheria ni Bishop Dr. Jane King'ori ni woni wakwa iko iheanagwo certificate na andu amatikaranitie ringi maronanire praise and worship na maundu mega na mundu araumite ringi kirabu aroke na emotions cia kwenda kuhika na ringi ramuna akiru gwa kanitha na ni bangi nikindukurwo gecia ni oho wainuka wathi wira muhiki uyu ukoro ni mundu wa bangi uyu ni mundu wa bangi hatiari wira na ni ndaugire mihe no njiguo na thikiririo na ndio munini uguo ndio munini ri kio ni kiambaye kaheo miaka 5 nigetha riu na inyue mugoka mukena ithue twathimana maroho maitu ri ni turona no twihitanire mihitwa tondu hindi ria mwendana na emotions ringi wenda ndegwa buru ni gathuti kawira wewe guku kameme muthenya umwe ni gathiaga mbeca ni njega muno no ni ciagiriire kwaragiririo muno tondu mwe no akorwo ari no ri ungi akorwo atari no ngienda kumenya character ya mundu ati ni agacenjia ona riria mwetana handu mwathie ugakoragirira ati mundu ndenda kuriha biro na niwe ogwetire mukanywe gacai biro yarehwo hau ri akoyaga thimu akaumeria imwe eno ari ha sweet na niwe ogwetire no ari ha sweet wambiririe kumenya kimundu giki ni kimundu gistinje muno koguo ni nguhota kana ndikuhota mukaririria ukamenya ndutaga wira wa thoko nawe urutaga wira wa makanga. Is there any compatibility? Because marriage is all about compatibility. Taru ndegwa no hikie mutumia waku ati tondu ni intercessor. Kumbe ni intercessor kanitha gwaku ne kasuku hana nguku. Etagirira wike kaundu agakengetere acirika. Uyo na moko mwene no ni ngoma ya muhunjia. No we gwaku we. Withe watu ana twaku. Ni wega kwaragiriria uhoro wa bia. Na ni wega kuhinguranagira ngoro. No ngiona mundu ni mostije. Either wetie grace kana kiura ruga tondu mbeca no nginya irigirirwo metha-ini. Good. Sera statement tukaga atiriri ati mbeca cia muthuri ni citu ithuothe no cia mutumia ni cia keiki. What does that think about it? Ira ndirekire guo ndatumirwo ni chamuga poster ri ndiagekira Facebook yakwa nyone haria Ndegwa Bull na Pastor Ndegwa Bull ndagekira ndiramoria atiriri mutumia na 50 ri na muthuri na 10,000 ri muci ucio wina tutambia cigana 90% ya wadada othe ginya mundu itagwa muci wa Kinyari marauga muci ucio wina 10,000 wina 10,000 tondu cia mutumia ni ciake no cia muthuri ni citu na hau niho mathina maingi mambiriirie na niho marambiriria ati tondu wagirire ndakuhikia ri nguhikie na maundu maku mothe na ni uhikire na maundu makwa mothe umenye we kuhikira mundu wagire kumuhikia umenya wa muhikira na mathire tondu ungigia munyako uhikio ni mwana wa muthamaki wahikira uthamaki
Ngikio ni mundu wa mchawi wahikira uchawi niguo koguo nani uguo ndakuhikia nguhikie na maundu maku ga cosmetic gaku ukio hike nako ga saruni gaku ukio hike nako tikano anyita ona bururi-ini matikirehaga igoti kireha igoti gwaku arihe kanju nino anyita riu maundu maya mothe ri wahikia mundu namo korwo no kuhotekeke no ground ngurikana ria ndirarorire muthenya wa ira na ngoretwo ngirumirira riu ndirakwe report ya ira tigana na wengi ya tene ya ira ground ni different muno andu aingi akogwe kundu mahithanite ni uhoro wigie bia na kwi maundu meri ngugi matumaga andu mahithanire uhoro wa mbeca kuringana na mundu uyu waku capacity yake ya uria ahuthagira bia discipline yake ya mbeca tondu arume aingi kira kiratuma mahithe mbeca ngugi ni gukorwo atiri mutumia wake nenda guikara maisha maiguru mataringanite na mbeca iria urona na ithuĩ tukirerwo ni athuri acio ngwĩciria ni maundu maria macemanĩtie namo na mathĩna ni makwĩraga we mutumia ndonagio mbia ciothe no kĩrĩa kĩratũma ndũkamuonie mbia ciothe rĩ nĩ kũringana ahana atĩa oyaga atĩa mbia ciaku egwĩtĩkagĩra atĩa kĩu ũthũkũmaga tondũ arũme aingĩ thaa icio na kĩrĩa kĩmahete depression ona igua gĩtwo chief whip wa kũmahũra gĩboko no ndĩmatetagĩra handũ hangĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ ta rĩu ekanda ĩratũkorire hau tũrarĩ ngegũ ni uhiki no yoka kwenderia baruni hau na ndera andu ona akondora miendo na we mutumia goro huhe mundu uyu ahote kuinuka na kindu tondu mundu uyu uguo umagarire ri arumia ngi ni mundu aroka ni urahe pressure nene muno ni mutumia waku to ni aronire kwangania ni maragurire shura ya kuigirira iratu na maragura gitiro na gitv kinene kawira kari urutaga gatingi afford indo ici ukwa afford gitv gikoragwo kihana mweshimiwa kinanda riu ri ugakora atiriri nginya ni urarumirwo riu ni tv yana kwino watugurire niki gikiwekire koguo kira kiratuma andu mambe magikwaga accountability ri no hau twambiriria andu ni marakorwo mahetwo githomo kiiganu kia uria mukumanage giki mwina kio ni mwambite gwitikirana uguo our man bishop Jenia kuga atiriri compatibility muraingirana atia na mbia cianyu na ni nderiria rumena no gucokera itari na guoya ni ugwati muno ni ugwati munene muno mutumia waku gutonga na we nduri undu ureka nigetha muhote gukinyanira na hau nguga itagwitigira ngugira ke ngwire no uturi uri hagaria mari hagarend uri he nyumba miaka 10 kana miaka 30 we nduri wario na ndwiraga andu akurihire mieri oreke ngwire ngugi arithia akiuga nginya ndukenaga na niwona ndurite ndugamite nawe na ni mieri igana mieri ri koguo ri uhoro wa mbeca ni wa bata muno na ni wagire kwariririo no kire gigutuma muthuri ucio waku aguhingurire ngoro ya mbeca irio nagari ni kuringana na uria ukumuonia uramati waku kire gigutuma mutumia wako anjire kirio nagari tondu twagirire tuigirire metha-ini ri ikoro no kuhotekeke no ground ni different muno kire gigutuma etikire kuigira mutumia uyu ri ni kindu kia mbere very important background yake kuria umite tondu andu aingi mareretwo kuria mutumia ona kuri maranyona akona gacuka na ni gakoko kohereirwo tubeca tutuko muguru turia gutare mundu ungirwo haria turi ona ngirwara ndangirutwo ukarigwo ona ni utuko muguru ona coco akuru makua mathia kuhoro mbeca nyingi muno ukarigwo atiri nginya utuko ucio muru ri agikua nginya kari riu ugakora muiritu tondu ni arereirwo guo ri ona ake aturage hithiire korwo no uhotekeke na mundu waku ri tutingituika ngugi unjuwe nginya ciiga iria ciihithite muno uturege tumenye mbeca o account ina ki na gwi kundu kungi unjuwi kuhithikite muno korwo no kuhotekeke ri andu ni mahinguranire ngoro good you know I like what you are saying na nikwenda kuigua bishop view yaku ni kuri mbeca cia mutumia na cia muthuri kuringana na take yaku ihana atia kuringana na take yakwa from the beginning oria njugire ndoiga atiriri ngai ombite muthuri na mutumia makoragwo na kindu gitagwo transparency no ni undu ringi na ringi long company ringi ni ndirenda nguo teno na muthuri wakwa ndangihota ni ndirenda maisha maiguru ngahinyiriria muthuri wakwa ni wega ndiakagwo ta ya wakini
we ugakira ugethima no kona atiri nie ndikuraga muthuri wakwa na depression tondu ringi na ringi ukomeire tubesa twakiama haha na uratinda ukira ciana thiwira thoguo thukuru tindihe irara ndirodi thukuru tindihe na to ni mwatwikire kindu kimwe ri nie njugaga gutire ATM ya muthuri na gutire ATM na ndu mangihota kurwirira bara-ini icio wega ngoma ndakona handu ha kuingirira to ngoma aingagirira kihiko-ini uthariaini akaingirira kihiko-ini mbeca-ini na andu aria muno matahagwo ni mbeca magiria kugia mbia ni athuri muthuri agia mbia niguo ambagiria kuona kiero kia yero muthuri ona agia mbia niguo ambia gukara niguo anjagia kuona gakombe ka mwana nake mutumia agia mbia niguo ambagiriria gwiciria uhoro wa andu ao mwari wa maituri utathomire na ndarera muthuriwe na ringi mangiikarire thia mwira to ni twarathimirwo mundu wakwa ri ciro witu no tumutware na ari cukuru koguo mbeca ni ciukaga at times go separate ni undu wa kwaga ugi no kone andu mambiririe a good foundation toguo pastor ugate ungiarerirwo ni cowe tubesa twake we ni twake na tuturaga tukundikiirwo ha uria ungioya atiriri mundurume ndonagio mbia mundurume agia mbia no guthiathia kwa maraya koguo mind cia mutumia ucio riri gukwihoka ni undu wi hinya no ndu ni ucungagirire thina tondu wa riri ukoraga urakuire migunda ciana itioi account cietaithagia na andu kwagia na openness ri no gakoragirira ni ura trust mutu na wona ti mugire ito no ukiikie mutumia okirimo na koni agiguciarire na kwe maundu mangi to kuri mutumia nake waiguaga ni woya karoni haro mami ni muramenya ndire ndagorwo mundu ni ndaiguire makiaria na bengi ni kuri mbeca iroka kwitu maundu tumwe wagirire ni kumenya capacity understanding ya mutumia waku na muthuri waku nigetha riria mwaikara thi ukamwira na kiria ndoya ri ndoya nigetha tugure kagombe na kiria ndoya ri ni ndeigua ni tunogete ni guikara no ti ugakibangagira mugaikaraga mwi kindu kimwe ona kombe ici ciaikagio handu hamwe ri kai kuri ugakua na mbia to mbia no tharia nicio irathukia kihiko to mundurume ona mambia ona gathikati othe akaigua hua nake mutumia kwanja uriretwo thina-ini anjagia gwiciria uhoro uria angiakira nyina uria angiteithia andu ao o riria ringi mangiumiranirie ngoro muthuri wake amurate o ni tugwakira matha uhoro ucio thiri ndiona mukiuga atiriri eko ndirathikiriria ri nigetha andu matuike transparent no nginya relationship yawe korwo ĩ njega so hena mutumia araturira akiga atiriri muthuri wira wake no kunywa nyuaga njohi ni ngatho kuma ciakwa no ciake no ni cia kunywa njohi ni ngwenda kuigua tiki nigetha twire mutumia ucio tumucokerie kiuria kibugo no wega ngurikania ati we uharete ona ngithia na mbere na gukwira uguo ni wega ngwikie mbeca tugithi na mbere tabara ya kwibanga nigetha ukorwo wina mbeca ndugetikira gutwirora heanage mbeca haha heane mbeca na wendo ya mbeca urabatara gwikora undu muthutu nigetha ngunengere mbeca ngwiraga mbeca ici ni ciaku nigetha nengeretwo nigetha ngunengere kutoka kwa dumu na roto urabatara kuya thimu yaku thiku mpesa wathi ku mpesa uthie gwa paybill wathi gwa paybill ukwandika 825454 account mwikire kameme wikire ciringi 99 wikire okay ndenda kuona ciringi 3,300 akaida gatari kunene uroya thimu yaku gathi ku mpesa wathi ku mpesa thigwa paybill wandike 825454 account ni mwikire kameme wikire kameme wikire ciringi 99 ndenda kuona ciringi 3,300 thutha wa kahinda gatari kunene getha ngunengere mbeca ciaku nigetha maundu maku mothe makorwo memega guaga atiriri hena mutumia uriga atiriri andu aya maraiga tuko transparent na mundu uyu ndamunengera ngiga mbeca cia athia kwananga na kuuguo na hiki na kina kiuguo no gutwika transparent ndi mutumia uyu thukume kwaria mandu ngitwika hari trend irari ho kana njuge he mutugo urari ho icagi-ini na riu ni uthiite uthirite atumia magia maendeleo athuri maturaga kambi maitu na ciana ciake nio maturaga gutua macani nio maratua macani nio maratua kahua nio mararithia ng'ombe no gakandi mutheni wogiraga na nikio raigua kuri andu maraumaga Afatuma maraumaga Mombatha gathuri gagacoka mucii gatari kindu gakiraramaga hau hindi o mbeca ciothe ni ciekire atia ni ireirwo na riu mwiritu wothe urereirwo maica-ini ta macio ri
wonire uria mamu wao wekirwo ni baba wao ri ona tungitinda tukimuhurira ngita maiguithanie na muthuri matingiguithania kuri andu megũikarania uguo kuhana uguo kunyitanite gatheka uguo ni kigatuma theke uguo ni riri ha gatundu hena muthuri etagwo Githegi ndirari gwika rugano rwake aranjiria ni tondu njohi rahiki ndironire no renda tumutumire kindu na ithuĩ nĩ gwaka tũrakakanĩra no ngũgĩ rĩmwe nĩ ũhĩtagia mũno na Chamo ndeto icirorwo tondu rĩrĩ ngũgĩ tũtirarega mũthuri ũcio ateithio no rĩrĩ ithuĩ tũrahunjia ngũgĩ tũtũraga tũgwĩtaga mũtingĩtũhe na hiki arĩa ũheo marĩtwa ma hiki acio tũmanĩre haha mĩtambo-inĩ macokerie mũthuri ũcio mbeca imwe na ndĩratuire ndĩrerwo arĩ na mũgũnda haha Rũirũ taigua rĩu ĩka 2.5 Rũirũ ithe ti mbeca nyingĩ nĩ macokia imwe nago mũthitima tũkũmwakĩra nyũmba next week nĩ kũmũrehera ibati tondũ no mũthuri mwenzangu kanjĩtia ibati nĩ tũgathiĩ kũmuona tondũ megũgĩitĩka rĩ matioyagwo tũtikũmũte rĩu mũtumia ta ũcio ndagũtigĩra mũthuri ta ũcio kwaria matwarie ma ĩrĩa yĩho ya Ngai nĩ atĩ tondũ mũtumia ndetagwo provider etagwo helper he ngũrani ya provider na helper mũtumia nĩ wa gũgũteithia kĩrĩa wĩ nakĩo na angĩona ndũrateithĩka angĩona ndũrateithĩka nĩ egwĩbanga na niĩ ndikwĩra mũtumia ũcio atĩ ndikũmwĩra atĩ nĩ atĩ agerie ũrĩa gwĩka no mũndũrũme niĩ njĩra arũme no nginya twĩribaribe mũndũrũme wothe no nginya wĩribaribe na nĩ wagĩtwo nĩ Bishop Sammy Brown no Bishop Wachira mũndũrũme no nginya wĩribaribe ngũgĩ witũ harĩ ũndũ our mom Bishop Jenia auga na hau no njuge ndanahĩtia no harĩa atanahanyitani ũrĩa gũtirĩ mũndũrũme ndĩroririe kande werendagia baruni nĩ njũĩ nĩ iranyona ndĩramĩuga atĩrĩ wĩ atumia igana ũmwe hĩndĩ wa ũmwe nĩkĩ nĩ gwaga nĩ ũngĩ ũtangĩenda kana nĩ ũrĩa ũikaire nĩ ũrĩa njikaire koguo rĩ ti mbeca icenjagia mũndũ mbeca kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũruta reality ya who you are ndikana wanyita atumia ndĩmere mũthuri waku ti mbeca cia mũcenjirie acarĩ na merirĩria nĩ ũhoti atarĩ ithe ndiakwĩte tũrĩ anini tũrĩ ihĩ twatũire niĩ ndĩriragĩria kũrĩa kĩmũgate kĩrĩa kĩnene na soda nĩ ndĩrenda no nĩ ũhoti itekĩte atĩa nawe wanjĩrire wendaga kũgũra mandathi ma 10,000 ngoma igũrũ warĩo rĩu rĩ mũndũrũme ti atĩ nĩ merirĩria atakoragwo na rĩu mũndũrũme mũngĩ nĩ ũrĩa wambagia gũtĩ merirĩria make ona atarĩ aragĩa mbeca akanjia gwĩthagathaga atĩ mbia nĩ igoka na nĩkĩo njĩraga arũme ona ũkĩhikania tiga kũhikania nĩ ũndũ wa thĩna hikania ũkĩroraga future mũndũ ũcio ũguo Dr. Bishop Jane akugaga rĩ hikia mũndũ ũrona ti ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrona rũciũ rwake ndũkahane Jakubu nako Jakubu nĩ atũhĩngĩcaga atĩ areherwo mũndũ egagũra ũtukũ mũgima rũciũ rĩroria atĩ ti ũyũ hau twakinya igũrũ nĩ tũkamwĩra atĩ amenya rũcinĩ no nĩ ũyũ ũrĩa akoragwo ahana arũme aingĩ mekaga ũguo mateng'agĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna ũkahikia nginya mũndũ ũtarĩ na capacity yaku ya meciria mũthenya ũrĩa mbeca igoka rĩ ũguo tũkwĩragwo rĩu kĩrĩa wonaga kĩahĩtũka rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũreka atĩa na mbia njĩraga arũme itiũkaire ciki cia mũndũ wothe whether wĩ politician whether wĩ mũhunjia wĩ mũhũri wa biacara gũtirĩ mbia ciũkaga ciki nĩ ciũkaga na kamũgambo kahagĩra mũndũ mũrũ wakwa tiga kũnyua soda nĩ ya ciana kwanza kwĩraga mũriũ kũnyua soda nĩ aibokana kera gwatĩrĩ mũriũ ũkaruga MC rĩu no ĩramũrwo atĩrĩ mũriũ gimara soda nĩ ya ciana na atumia nyua kawaini nĩ ũndũ wa nda wathiĩ wanjĩria ũkakiuga na no wega ũkĩrwo atĩrĩ mũndũ anyuage wiki atĩ githĩ twaririkana ciko karĩa gakorwo kahũrĩre mbeca nĩ ikorwo na kamũgambo kangĩ no andũ aingĩ matimenyaga no koraga mũndũ ũcio rĩ tondũ ndahotire kũharĩrĩka rĩrĩa mbia igoka atiga mũtumia mũciĩ ona thĩinĩ gwĩ mũndũ ũratwĩrorera handũ ena mũhiki haha na nginya mbeca cienja na nĩ wega mbeca cienja kũingĩha rĩ ona akorwo ndũkũne mũtumia waku rĩ you see akorwo ndũkũmũne rĩ mũmenyithie how you are doing tondu harĩ kaundu mũteithio ũyũ harĩ ũndũ Ngai amũheaga wa gũgũ tondu mũndũrũme no ombũke ta baruni ũguo athiĩte na agacoka no menye rĩu thĩna nĩ atĩ baruni yombũka ĩthiĩ ĩgatũrĩkĩrio igũrũ mũringĩre wa thĩ mũrũ wa ithe witũ no menye ũrĩa wambatĩte noguo na andũ aya nao wadanda aya maratuona angĩona nĩo mokaga rĩu gathauti gaka nĩ magũteithagĩrĩria
koigwa muthuri uturite wititwo ithe wake Mandutha netagwo Kamau kaigwetwo Kama hey maito no anje ta wega reke ngwire ucio aricoka kuririkana nyina wake Mandutha ndangĩmũririkana na ihenya na reke ngwire ngugi witũ ni wega Anjeri wa ucuru makendia ucuru ona makauga ni wa mandaco no mandaco mama ma mundurume ni muhuko ona ngirumirwo ucuru irebe igima utari kindu no wira watu ona ngikundira mutungi it's true now on top of that nyongerere point waria njega ri mbeca gutire mundu utangigia nginya kirimo no kigie tondu Nabal ari kirimo nari na mbeca na ni undu wa mbeca to ni areigwa ni mundu ri nginya ni arang'ang'ana na muthamaki no to mutumia wake ari mugiri akinyihia he muthamaki na aki understand mundu wake koguo ni wega ku understand mukoroko wa mundu waku ukamenyaga mwisho wa mweri gugikinya mundu ukiria ngwika ni kwiyendithiriria ngaruga tutumbi twega ngamuthondeka wega nigetha mwisho wa mweri ugikinya uguo tugukorwo nake bumper to bumper to ni twaciarire ciana na thie naku athie akanyitwo ni kuri athuri makao memega muno mweri 15 mweri 18 maingiraga thinacara reke nyamu cingire muhuko ahingukaga maitho ni we wiranaga kuu ni muramenya ndio tondu mbeca ni ire kaundu kangi ni wega kugia na discipline na ni wega ku balance maundu no cio ni bishop turoiga magane mbeca cigirwo metha-ini webi wa Ngai na wendo wa Ngai at the beginning Ngai endete uguo transparency no riu ni tondu worimu na maundu na excitement ugakoragirira muthuri uyu ni atwekaga excited na inyuĩ atumia mũranjigua na mũrathikĩrĩria twerirwo tũrũmagĩrĩre irimũ ici hĩndĩ ĩrĩa ũramenya kwĩna kanyamũrĩ geria gũka thĩ na geria kũmũkĩra mũno makĩro nawe ũkamwĩra ndĩna tũbeca twa kĩama ndĩrarĩa mũthenya mũna kamũcara karĩa gaku tũngĩonganĩrĩria rĩ githĩ to tũgũre agathikĩrĩria ona agakwaria tondu athuri matibaga ideas citũ giakagetekagio no ni aguthie akidigestaga koguo tuthiko twakuhiriria ukamuririkania ena mundu anjiria atiri tugithie bureki ati kwiragwo ati giatumia gitikagio kiararai tondu ruciri rungi koibara mundu rume ucio meri ni gutuhuthia mutuhuthagia ukeikithio thank you ndori wega ona atumia acio arakimeriria ati barigaga ati mbeca cia muthuri igo mere atiriri tondu uragithukumira kwa mundu rume uyu ri na igoti na thirikari gutire igoti te ukuria ri tukirehe kanjo ya gwaku tukirehe igoti ria gwaku ugikeke tunya mutunini akwegugio na muthuri warihwo we uria ndakuigua ni uria kurorete mugeria ona ngugituga atiriri ona mwaka kuigirira hau ri ugawe ndina mbeca ciganona reke tumenye riu twage kuiguithania in terms of cieho na rume ingire maratuigua maharite matari kindu aingĩ ao ni aria maregire kuonia atumia ni aria merirwo ni arume aria angĩ atĩrĩ mundu mũkandonagio mbia mani tondu tugucokerera hau uguo ri in most cases ri atumia titangi mbia ta athuri so na ke sometimes mariga mbeca ciakwa ni ciakwa to nenda gwika tumauni ukwa ni guri ukina na kina macio mo tuka ku discuss tugicokeria nigetha tuthi na mbere na kwibanga tugacokia ngatho cia manyama no tukwenda gukorwo tukiona oni waku we kuringana nawe ri mbeca cia mutumia ni ibati kuigirwo metha-ini cigayanwo ni tukwenda kuigwa woni waku thi na mbere na gutwareka ugithini wa Kameme TV Kenya ni Facebook ni ukorwo gitwandikira ku uguo ugithi thini wa Facebook itogu wa Karanja MC official ne ukaguthoma messages cianyu mbeca cia mutumia ni cia mutumia ka ni mabati ukoma tukwenda kuigwa woni wao nigetha tukorwo tugitwana na njira njega no ni wega ngurikani ndureke nguhe mbeca ru ukorwo handu haheanage mbeca na nduri ukorwo wina cio nigetha ukorwo wina kindu kingiariririo urabatara gwikorwo undu muthu tu toguo ndikara gikwiraga tari tutwa kaida gatare kuna kwira mundu guka he ciringi 300 urio gwika ati oe thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andike 825454 account rimwe kire Kameme ari kio kira Kameme kira ciringi 99 ari kio gwambaria witikio wake njuka ndimunengere mbeca oro uguo tu mutaratara oro ucio tutikiri hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga Kameme TV.
cheza kama wewe na cheza sita wihotanira nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida, no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uri uthii na mbere gũtuonia na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthii na mbere gũtwana hamwe na ithuĩ. Turathii na mbere tukendia uhoro wigi ithenya ria mbeca thiini wa kihiko na twakena muno tondu wa feedback iri rathii na mbere gũtunengera. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ thiini wa tabara ya kwibanga. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Nindu igagicokeria kwina mundu ngwenda kwe ciringi ingi mbeca 300,000 na mundu akwa ciringi 300,000 ni mundu akorwo ena thina na akone aracibatara na ekwe ya thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa Paybill andike 825454 account rim ekire Kameme ekire ciringi 99 areke wekera ciringi 99 eterere munengere mbeca wi hau wina thina na urabatara mbeca ngunengere mbeca farifari thondeka ciganona urabatara kuya thimu yaku thi kwa M-Pesa athi kwa Paybill andike 825454 account rim ekire Kameme wikire ciringi 99 wale wikira ciringi 99 wikire okay kegwandeka ciganona getho korwo kigedi nigetha na ninguru ngithoma ndumiri ciganona ni mwageithio ni mundu gwitwo wa kiama ni ratwirera muno na ngoro yake riu ni honete riu e sawa na ni juni turamu riu angire haha so ni tugacokia ngatho cia mwanya muno na Ngai gukuhe hinya na tugacokia ngatho cia mwanya muno twatindire kuria Tuesday kuria mwena wa Nyeri na tugakena muno ni tondu ara matikire kurugama hamwe nake Jerry Beba hakuna kurara thank you niko ikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na ari othe maratwandikira ni ngwenda gutambura muritego Jane Kebiru raiga mitambo-ini muno na twirora muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno
kihetukire kule Facebook mundu tagwo Joseph Kanyere bi mitambo-ini muno thank you itho Franklin okay mitambo-ini muno akaguithirie ageni aya na kuga andu mateithanie muturire muno thank you Alice Nyoto thank you mitambo-ini tugacokie ngatho cia mwanya muno hena mriga hata kama ni lazima bibi aonyeshe bwana pesa hafai kumwambia exact zenye anapata anafaa kama anapata 10 anamwambia anapata 7 ndio at least yeye asave 3 haya hena ausio yeah haya ati mutumia angiona mbeca ni gwathuka ucio ni muthuri gatumia mationagio mbeca Murutagwa Maseke Haro Kigaraude ni clear thank you Murutagwa Bethi Wanjiru asante sana Kagiri Monica thank you na Aris Wangui na riothe marache tukora kuigwa woni waku ni njeni tuko tukiraniria nigetha tuigwe woni waku besa sifati gutwarithio na njire hana atia na tugacokie ngatho cia manyama twanete hamwe na ithi thina mbere ukorwo witwari no tuguthina mbako tukithoma ndumiri yaku no tugo ndakumenjira na ndi na mbeca ukunengera nigetha umenye kana igutarirwo no ri kwa mutino ici ndira gucianirira kamemeni na guti mundu te kuigwa kugu ne kumenya ni wari mbeca tugacokie ngatho cia mwanya muno jikira toyane mbeca ndiga gwe mbeca mundu woire thimu yake mutaratara ucio ikarangiheanaga haha mundu woire thimu yake ya thimu yake athiko mpesa athigwa paybill wathigwa paybill wandika 825454 account rimwe kira kameme wekira ciringi 49 wari kwikira ciringi 49 wekira okay riu ni wandenda kunengera mbeca urume kuruma hoino umuthiri getha thiguku yaku kumenya ijega cha mutwe muhotani witu twambe tumunengere ngirima na matatu muhotani witu wa mbere etagwo Stella Wairimu Stella we mwega ndi mwega we mwana uriku Stella ndi mwana wa banana oro haha haha banana no rathi na mbe na kuibanga no ndathi na mbe na kuibanga na ni ukubatarite tubesa twa gutwara handu pio we na people kana no rahoya Ngai no ndirahoya no ni ukina boyfriend ura murata waku murabanga kiria kana nake nduri nduri asa eho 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 riu twenda kumunengera mbeca cia gwika uhiki akorwo ringi aregete gwika uhiki tondu ndari ri ngikuhe 200 ri Girimana mere mo gwika uhiki mutegutira muke exaggerate maundu na niguka ku MC free na niga kurehera PA free niguo na riu ri mutirithia wa keki ni wake ya mana ya goka free Bishop Jerry ne kumunyitithania free ndegwa Bruno ni agakua buhuko ngorongari yake ni turabihoera so riu mbeca riu ndakwe ngiri 200 ndegwa Brujo kandi muongere igana ithe ndeguthi honeymoon thank you so much asante riu congratulations ngiri 300 ni ciaku thank you muno thank you muno Ngai akurathime thank you so much asante sana okay thank you too thank you okay asante sana thank you niturakuhoera ugie ngari nene muno ndegwa Bruno ni kuheana ni wira ucio uraruta ni mwega muno kuria Ruiru you are doing good andu matirakwira no you are doing good thank you ni ukona Ngai amen kuhitukira andu kora Ngai buro na no gwetereire ndiretikia no uguka no we ni wikarite Awe ndukogio hana Ngai ati nduhiwana nduceragirwo tago era Ngai we weigire nduceragirwo ha ri ucereirwo ekinyirie miaka motera ndirakeika adirona mundu ri kana muriga atiriri you are doing takigotha message ciganona ndani wega kurikani ati you are doing good pesa zangu ni zangu na zake ni zake kisi no mundu raigora uguo no tuguthina mba kutukeriria no tuguthina mba wega kurikani ngumenyithie ni ati ni ndakuhe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kura ndina mbeca ingi ngukunengera tigo ucio thaici riu niona mbeca cio hiki we hau ni urabatara mbeca ni gukunengera mbeca 300 thutha wa kahinda gatari kunene na chamori kana kwena andu tura boost na 1000 ujethere mundu mwe twambe tuikie mundu kanyamo kanini getha hote kuingira thiini wa kitaitano mundu kwe athimu yake oe thimu yake athiko mpesa
mbeca thigwa paybill andike 825454 account imekire kameme ekira ciringi 99 arikia gwika oguo etere njoke ndimunengere mbeca umuthe ndiraheana mbeca ni tondu nitureharire guthii thiguku na niturakena muno ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabaraitu tukuga atiri tugithie break ati rimwe no we mutumia kana we muthuri no uremwo ni kwihoka mundu waku ni tondu ndangihota gutrustika na mbeca no toguo igwa makiuga hana atiri kwina muthuri nengagirwo mbeca o toguo agiko twake ni tunini ri na rima nite hambo ndegwa ri wamongera twaku ri o hambo necio hosiriki wendo kuna mundu ucio you know uguo ni kuri ati turabatara go cultivate kuiguithania gwitu nigetha andu mahote gukorwo magishare no kiuri giakwa kire ngwenda kuyuri ni atiriri ni tubatie ni ndita mundu me ni batie kuona mbeca tutirahota kuigania kuringana na tubesa twa ndirakiriho nyona inge boost mutumia wakwa ri akarehaga nake 20 kana 100 na ri family yako no ikorwo financially stable. What is your take about it, Bishop? That one is very much okay. Ni tondu riria mwombirwo ri mwombirwo muteithanagie na mundurume okire guteithio kogwo kungikinyirira wina undu ungihota ku boost mutumia waku na wage kuigwa uiru to thina riu ninge haria ukiire muno warume ni kuragaga cioneki cia tumia to ringi no ani boost ndaingira twama ndathondeka wira no renda ninge o kunjatha kana kunjiga o ta mutumia uria uikaraga nyumba andu ni magirire ni guteithanagia na no agirire ku boost mutumia waku no gakorwo na still you are the manager aiko wina mutwe mwega tondu ndungikimanage ati ekira mbeca haria aruta wira ugoko kaya ukahuria ugathi ukanywa njohi na ndurienda muikaririre muikare mwike mathafu. One ni wega mundu agakoragwo na responsibility yake. Wewe ngugi ukera mutumia waku nie ni nie ndithomithagia nie na nie ni nie ndiguraga irio nie na nie ni nie ndigura ndirihaga muiretu wa wira to muokire muteithanagie kwoguo riria okumo boost no kamuhe responsibility nawe ugakora ukimenyaga to mundurume atari mbeca oguo Pastor Buru oigire betirie thiaga ru ona ngikwatia kana ekwatia no riria aroka agakora ni kuri na kindu arakora mucie nawe ni urehire kindu mugaikara thi ona mutana umanja kana gwika and especially nie ni ngwenda kwariria andu ihinda riri turathie ria thiguku tondu January niguo andu othe matiganaga andu makoragwo maguciriirio ni maundu maingi mukaga gukorwo na budget ni wega gukoragwo na budget na mugakoragwo mukimenya atiriri ona thutha wa maundu maya mothe tureka ri ciana ni itwetereire nyumba ni itwetereire kwina karoni keho andu makaigagira nie ndina giki na nie ndina giki tugukigaya atia mukona ihinda ri ni gwathuka muno to nginya tuthie kwa in-laws tondu oria kuhana ikiria mami ngiri ikiria mami wanyu ngiri nigetha tuhote kuiganania maundu maya me mothe tondu rucio ri no rutwetereire andu mefange era kiure ngukuriti tugicoka ni nguite ni ngondo wa address undu cio nikigitumaga in most cases ri we no ngirona kwanyu ri tondu no gikuritwo kiona kwanyu kana uragara atiriri mamu anyu ne hota gwibanga gathie tukurubu no kwa ni kwagurwo gikondoro no ngoti kondo ni agura gikombe ni agura tuthana ni agura tuindo turia tungi tuothe niki mbeca cia kinya moko-ini marume kayarume katari o maregwo ni kumanage mbeca ti arume othe matahota kumanage mbeca no aingĩ nĩ turemagwo nĩ kumanage mbeca na njugaga arume aingĩ mundu ekaga budget ciathira ndĩ na 10,000 mitiri kora mundurume handu na ithabu ekite ithabu atari twekaga ciathira no ndari kindu arenda kumenya ni ate irathirire ugakora ni agiyekire ni ngirige ndati ate nacio no arenda kumenya atiriri ini ate ndekire ne mundu ndatumeire ngiri ngikiria shogo ka bypass ngiri so kajirie ke down ngika boost na ngiri ngicoka ngathuri twarangia hau ri nginya mundu uhuraga nginya thimu muthenya uyu ungi ati ndirarire biro ya ngiri 33 ii njira ini ati ndirekire niki kiu ndiranyuire koguo kindu kia mbere arume aingi na nikio nie no ngorwo ngicambikira muno kana ngihoya arume muno witikire ko involve mutumia waku mathabu-ini na mwehere micemanio-ini iria irekwo thiko ici ya kudimini atumia na kwirwo atiriri mutumia waku ri eguguikarira ndugakorwo na kindu mwire ni ici 5 kana 10 ni ciakwa cia guthie kuria thiaga kuria thuri aria angi and it should not be a problem
ndikane twanyitanira ngugi he dada auga atiriri athukuma 10 akauga ni 7 nigethe hithire 3 kutiagirire guthi uguo ndwikaba kumera ta mutungatiri kwagirire ndina 10 no turagaya 3 inyari he maundu ngwika nacio na muiguithanie tondu to maundu twaku personal good akowe muthuri ri hau uthiaga na arata aku ri aria magithia kuheo mirigo yao ri he bae ici ri bae ici watigia ri ako ni ukwenda kubusi shogo na emwe ri tondu tutiauga andu matigateithanie no nginya hagie na mihaka yo na mugiteithania na mundu ivatol ni urenda gukinyukia na sogo no kone kazi ni yaku no mundurume wothe percent ira nene ya arume aria marega gwika mathabu na atumia ao muico matikoragwo kindu na tondu atumia ni hinya muno okore na ndeke ngwire arume Ngai arotuiguira tha ni hinya okore atumia magicabua metha ukoraga mundurume akiuga ati uria ndona haria ni mathie maheo waini iria manyuaga na nginya ndamui kwanza riwa manjia mundu anjia arume ingi mundu anjia kurio na nikio wagire utigire mutumia waku indo ciaku tondu arume angi ukoraga ati rucio ni rwareterwo thimu kiravu ona he mundu merega kuripoti ngari ni rairwo kumbe atigire kiravu arakuyo ni taxi arainukia yetho wala mwikoneka ati ngari no rauga ni GL ironeka handu guo na bypass handu iri no yarorwa rauga ati irairwo na andu acio maramukidnapire maramutiga ha Kenya no ena thimu ico akurorwo ri aramitigire haria aranyuaga rumuturume nginya agicoka muciiri aria maramuigire taxi ni no ri mamuforete kila kitu no tondu ni undu wa ego ya mundurume na ndakoneke ni athitwo ni muka na reke ngwire miciiri ya mundurume atakoragwo na aspect ya gukorwo ugicontrol ni mutumia waku tondu atiriri ngugigurie what is the need of a helper aikondaga gu control ina ndaga gwiciriria aikorwo thibitari wathie ngugi ukoraga nginya ugikorwo wi Bishop Jane akore muthenya ucio akora kamwana orege kumwira rora na guku ndangimwira no tie maguta we ndukorote ati wanjira ngaro bonita ni ukumwira tie maguta no ni ukumwira no tondu ni heo pari ni ukumwitikiria Bishop akwira ati ndirenda guthima thakame no hari andu kumwira ati na riu ri njethera kamuki ni wanyita no ni atiriri ona ngirehero kairitu uge ati ukwendaga a lady urehero kairitu kanini madungu kaira tondu kuga atiriri ni ndikwendaga mundu tondu Bishop mwandehera gaka kairitu as long as ige thibitari yo nigetikiria guteithia riu ni kuga atiriri mutumia uyu waku ri etitwo heo paniki wa murutire kwao niki heo pare hari kaundu ariregana nako tondu ni uru muno korona mutumia ukwiraga yes sir kila saa urimu nginya urimu-ini uria arona ni urimu uraingira thiini waguo arakwira yes sir mutumia ucio nagire ukwira ati na riu uria wekire hindi wengiri ni hakwa ri ndionire weka mathabu mega tondu ni aramenya kiwango rigi kia mbeca irio thondekaga na arume aria maranjigua reke mutumia wakwa amenye urutaga wira ku akorwo nduri na kindu urahitha reke amenye akorwo ni waigire hardware tiga guturaga uigite ati kuria wandikitwo he handu wika hardware kahitho na ndwendaga mutumia amenye ndwendaga ciana imenye ka gutura thi karwo kahoria thitima guku thi ati urenda gutura guku thi uhithite andu indo ciaku you know na hitho ni uri ngari handu ni uri nyumba handu uraka ya hitho ni uri mwana handu ni uri mwana maunguranie ndithebeno wakane uri mwe ukunyitana ni kunyitana uri mwe mututuragia thina mathiko-ini tatungatiri ona turathire mangi turauga ona wakareka hana-ini akondwo kire tuyu uyu tatungatiri niguo turathoma tukauga tondu riri turoka kugio na ringi muthuri ona ni angiaugire auge atiri na mwana uyu ni wakwa na ni mane wake na atura na thina but njoke hau ha mbeca njuge atiriri ni wega mundu umenyithagie mutumia ona akondu ukumuneri tiga gutindaga uhithite balance ona akondu ukumuonia pini ciothe ri ngugiri ni amenyage balance wina mbeca cigana ni amenye ni uri kaja muhandu no ugwe nigetha riri nigetha tugwethe kiu gitagwo accountability tondu mutumia ni agiteithagia mundu menda kwa mundu no obuke na obuka hari athia baruni guthecerwo ithecagwo iguru muno na hari ari ngathi na kaingi tutithia kuringa ku kwa shogo mundu aringaga hamuka niho kakuga ni ona no ndirako ndiakoragwo na uru tiga ni ngoma othe maigagira ngoma makigagira ngomi cia kotiga ni ngomi ya gwito no hindi no uri iguru ri please etikira mutumia waku etike involved na gikorwo ni urona he handu ataranyita raini ri uguo Bishop Jane akugite ri
wina kanya gutire mundu muritu na ndungikijira mutumia ucio ni muritu guciarire ciana ithatu ndungikijira ni mukigu muno na ni guciarire ciana igiri na nginya ndurekaga huhie ngugi ndurekaga huhie ndahurukaga ni kumugariura gatiri ngibata wakwa hera inya ndungikijira mundu guciarire ciana inya ni mukigu ucio ni wa bata ni mundu wa gutia ndungikijira ati no le ni kugaya milioni aguciarire ciana cigana ucio ni mundu wa gutio ni mundu wa gutio ona waga kumuhe pini ri ukamuonia balance reho arume angi marathi gwithamba na thimu haha akithambia no gathie kuonia hiki reke ndimaririe ria ri hatari kumahitha ndungituika wewe na muhiki ni woronia bia ukimiraga ngwiraga tiga uria ni ciana ri tiga ni ciana ni ndigire hau nyendaga mundu sharp ureciria tawe na mundu ateithanagia na helper o ahika acemanagia na helper wake o arikia kuhikania ko niwe ndonete mbere ingiri nduri kundu ngiri murenda na thaici to mutikaranagia ona ucio rira mukanjia guikarania nirio bare kambiriria koguo ri mutumia waku ri you can go and restart again umwire na riu hari ndeciria na timwe hau nyumba nawe umuoyo mutware handu onake ari arume angiona mundu atakiri atwara uthiurukitie ahiki bypass yothe na Naikuru na Nyeri gutire kwikira vuto ekaine ona he mundu njigua watu wathire na mutumia wake handu akiurio rumu no iria na mutumia ni oinukaga o waini riu matiagithie muthenya umwe to riu athia muthenya urio ile kawaida ukenyita riu ni njoya atiriri mutumia ucio guciarire ciana ri tiga kumuonaga mukigu ni uria wa tondu mutumia ni omagia ngoro no konaga tatari mugi na tatangi kondu no ungeje kumuonia wendo na uguo ayero ndo Bishop Jane akuite uri andu maikaranagia ri ngoro ni irahihanagiriria ngugi na witikire njuge ciugo ici njiraga andu kihiko giothe ri kihana empty house kihiko gitikoragwo wendo gitikoragwo thayo gitikoragwo gikeno gitikoragwo na kuirana gitikoragwo na kuhuthania ni nyumba empty niwe ukudecide mukwenda kuingiria ki no menyo na muingiria furniture ici muingirie cia wendo gikeno ni ikuraga andu maikara ngari ni njigua mera na hindi ya gucenjia ki mundu ni aroraga uria mwatwana mundu waku kona kiria maingiririe kihiko-ini giki mukerana na riu wiki ino mundu wakwa ri ni tuthie handu ri tutige ciana tondu aya no ageni no makaumagara ri ni turania atiriri na ni hatu aterere ikinya turieri mugetana kamucemanio mukorania atiriri ni hatu aterere ikinya hihi we ni unjaragirie ciugo njuru uguo werega kunjira ndi mukigu kwaria mandire mukigu ndungikarura uguo ukaruraga na ni nguigagira wega maundu mothe mbeca ciaku I mean ni nguigagira mbia wega ucoke uge ndi mukigu ngikuigagira mbeca wega uguo ndikani wanyita ona kuu kungi nduhititie ndungikorwo ndi mukigu ati na ni uhotaga maundu macio mothe so mukerana atiriri na ni mundu wakwa ri ni ndona mahitia makwa ri pole reke twanjie guthondeka ki na mukanjie riu kwirana to maundu tou and at the end of the day ukora mucio wanyu na nyu atumia mutige kurakaraga muno riu ndanjie gukwira sore ningi ndungije atiri kwanza uranjira sore ndarikane to cianyu na cogu ni ndiratiganire nake ona ndingioya thimu njeherire riu itikira ni ndahera na unjitikire agakwira mibroke agakwira broko na ona ni brokete ona ni brokete no ni ndimiwe by the way wira ni kumegeria mutwe ona ngimi broko mutwe riu koguo ri kira kirabatarikania ni riri ni andu makinyania ri mwitane mwambe muthomokwo ni uguo rauga atiri no nginya wihithire etiguo mwambe muthomokwo nako wina cio kiama-ini na andu metikaniria atiriri tweka ithabu ri ndigukune ciothe etiguo akao ndi muthuri ndirona mwisho wa mweri ngakona 30 ri witikire tubangire ici 20 ici 10 undigirie ni ngunete ciaku na wewe na gasaruni gaku kana wina kagombe gaku ni uraheirwo cia iria ndige gutinda nginyirite mundu rume ndakinyagira koini yothe ya mutumia na ni gukunyitana watinda ati mwatigia meri mweka ate nacio aca ndungikinyira ciothe mundu atigwo na kanyamu gake nie njugaga atiri kungihotekeka especially andu amena mawira manene korwo ina account ithatu if it is possible mutumia yake muthuri yake na joint account ya family if that can work out for you mugihote mwe ni sawa not on ground ni different gia ina ithatu mutumia yake we yaku na joint iria inyuĩ murutaga ino yaku nie ngamenyaga ina balance no ndiwe pini nginya rĩrĩa tũgakinya level ati no ngwĩhokere nie personally ri ndingĩrĩkia ri nie personally
mutumia wakwa ni oe pini no ni njenjagia rimwe. Thank you tugacokeria ngatho cia mwanya muno ni tugucokia ngatho cia mwanya muno njitikire tuthi na mbere. Thank you Pastor Ndegwa. Ona information yo theroria atiriri no ucio ungienda a succeed muturo-ini waku gukira mukaguo no ngisafa no mutumia waku na hau no tugucokera ni gwenda kuigua Bishop Jane ndagitari urio kuga ni wega ngurikiritira mbeca ndiraheana ha na ni gwenda muno ni gwenda ku boost mundu na kanyamoro kanini tu nigetha at least ahote gukorwo agika maundu ahote kuingia thini wa kihitahitano. We hau uguo na ni urabatara mbeca, urabatara gwikora undu muhuthu tu thimu yaku, woya thimu yaku thiku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 825454 account ni mwikire kameme wikire ciringi 99 na ni ngwikiririe uguo thini wa screen yakwa nigetha ukorwo kira hau uguo kameme nigetha njuke gunengere mbeca. Jambo njetikinya beheane he mundu umwe ciringi 1000 heane 1000 he 1000 chamu muhotani tutagwo Simon. Hello. We mwega muno. We mwana uri kwa afro wito wa Kenya? Ni mwana wa Kirinyaga. We Kirinyaga? No urebanga? Kabisa. Riu ri ndenda uko boost nigetha uthi na mbere na kuingira thini wa kihitahitano giki. Guikiria ngiri oro imwe tu nigetha uingaingire kihitahitano nigetha one kana ukuria matatu. Ni guka thimu-ini yaku. Ndiakiuga ni wega. Congratulations. Na kameme ture. Asante. Thank you Setagwo Simon Munyagia. Ekura muna wa Kirinyaga County tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Orera bugithirwa ndaku na misabiri munari yothe maratwandikira. Tugacokia ngatho cia mwanya mundu tegwo Njogu Kaiga Ngeithiria engineer Njogu Ngeithiria Udugu Brothers mekura muna Murang'a. Thank you na rio the maratwirira muno. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanisa hamwe na ithwi na rio the maratwandikira. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithini wa tabara ya kwibanga na tukenaga muno hingo ciothe. Hena mriga atiriri Ngugi ama victim kwangu bila pesa kuna amani, wacha apate pesa. Woi matuzi inaanzanga kwa mrango. Muthuri ka mutumia ucio ni mutumia uranyandikira akaiga nie wakwa gutari mbeca gwi thayu no mbeca ciingira ku niguo kunyitanaga. Na tugaco andu ingi muno agathuria ngane ithue kwirwo na mbeca ndithue kwirwo na mbeca ciingi muno tondu no ithu turandikirwo haha uguo tukero horo wigie mbeca. Bishop ni nguragia atiriri you know no ucio ungienda ni succeed Ndegwa gukira mutumia wakwa. Who else? Gutire mundu ungi wagirire ni kureka u succeed tiga mutumia waku na support na mahoya na gukuhe gitio. To muthuri hingo ciothe angiuma mucii na kirathimo kia mutumia wake na korwo nake ari faithful na njoke hangi basta aria na ni hega muno uhoro wa kuhinguka to mbeca ona nginya aiko wanathie na hau ukahitia ukagia kamundu kangiri. Tondu go raigwa Pastor Buru akiuga mathiko-ini ni turagerera maundu maingi muno. Muthuri umwe eriga gwika uguo agakorwo na kampango hivyo tu. Mutumia agatora atwiragia tondu atumia turi ogu muno miaka 7 Ngugi kimwana kairetu gagikinya 7 years akimenya we muthuri uturaga uhenagia tondu wacenduka ni turi instinct ni kuri kaundu gakuiguithagia muthuri agikorwo agithie nja ni kuri kaundu mutumia iguaga na tondu arageria ni uria mendanite ni muthuri wa kanitha haria mbere ni elder mutumia akimenya we nawe ndugutura uhenanagia haha akimuthondekithiria birthday na ciana ciake oire gikari kia murume kiria gitungu reke njuge okorogoco kana kariumbangi akimura ndathi gukugirira keki athire agikira kairetu ngari ka rere mburi thinjitwo na kinaki kiiretu gigiuka gitegereire ithe baba andu makiurania gaka na kahana ng'ania korwo ni ahotete kihiko kiu giathiririo guo gikigeria gucokana na niguo manifestete muno. Ngugi mundu ni eraga mundu na he handu ndiratere tondu thina wanyu arume ni kurega kugua gutire kindu kiega yaru ndirakinyire musa kwendra Kegude tumai. Ukeyumiriria biu handu hagicanjama kihiko mwakite miaka vote
na wathire na hau ukihitia eraga mundu wa Ngai no agwe maita mugwanja na nie ni ndiratindurukite ona mutware ona Mombatha kana ona mutware handu mwire he kaundu ndirenda twariririe tondu kihiko kia miaka 50 no kigwe na kamundu karehetwo na wareherwo kiheo kia birthday wareherwo mwariguo tonioro ni ndegwa Mburu nikiona ndenyita ni mukureherwo iheo nikio ndenyita haha ndeciria ndachaya ni undu wa voice out ni muthuri wa kanitha na ni ndana ni ahokerwo ndana igagirira ciana moko kiiritu kiarehwo gitungwo ta baba kihiko kiu giathiririo guo tondu ndaugire ugaga mutiri araika ugaga ni hari handu ndaraterethire na tondu mundu ni ehagia na akarekerwo ri in the case of anything ri he handu handite kabego nigetha ona kangiga surprise ri muthuri wakwa ni anjire ithwe by the way ni towe kunyiha na ni towe guthikiriria na ni tuinywe ni mugwaga na ihenya tigagai tumibango tu ati wetagirire uria ngakurehera kiheo kia birthday gurehere mwariguo ni wega mumenya ni tugwa na ihenya kengwire mamu ngira hau thie nyitani Daisi turaria bururi ukirite ki bathi ni kurehwo he muthuri ura mawa tiga kurora muthuri ucio uru ndai na uru kamurora reke nyambie gubanga birthday yaku date kuziria atiriri capacity ya mamu urauga is very important no kire gitumaga rume ingi marege kwaria ni tondu tariu mutumia ucio wauga kihiko kiu ni giathirire na ngeuria atiriri ngugi kweri ni kiageire guthira ni etikitie ni kiageire guthira kihiko kiu itiabatie guthira ni giathirire ehokete muthuri wake muno na ni iguaga tomu na muthuri one na kiugua kugotori kiugua kabuja gukuthira ira mocogi akibona twathie kugirira keki athuri keki ciagirwo mundu anjie mahoya abaria Maria ri mundu anjie gwika ruthario keki yatungumanio kaburu kairetu na gatiretikira baba ona gatira maka riu ri kihiko kia miaka 50 muni aterethaga na gokira muni akiheagwo tutawa no gakora no ahanda ugaga tumwirage na kai ni ndi mwihio na wanyona andu aka ni tuguthondeka muthenya Bishop twambiririe Grace Chapel coke tuthie kuria Ruiru athuri moke umburi tugeria tukumateithia ongerera ona athuri mendete kuina rwimbo muno ona manyu mari kana megati we batiga uguo tugakena muno ma twagirio gucoka kwagana no ti kwagana gwa kwagana ni kwagana gwa kuonana we niwe mukomwaganitwo na mundu ngugi rwimbo ru mutigacoke kuthukia rwimbo rwa kanitha wa PCA ndio wa PCA ni kwagana ni mwagirio gucoka kwaga ni kuranwo kwaganwo uria mwaganagwo na mundu kwagana tabu mwiri tuna bwana kirira mahikania ri nio magirire kuina rwimbo turu ni mohorwo ni ugira utire ni ngwiciria capacity ya mutumia gwetekera muthuri wake na mwanari ni hakohe harito muno na nikio gitumaga arume makire na tondu rimwe atumia macemania ri Bishop jetikiria njuge uguo na gitio kinene muno rimwe ciugo ikoragwo ya arume aitu ni aganu ni maramari matikoragwo na gutigia karum kariri niki kiratiriga ndirenda gutetera waganu no niki kiratiriga mundu rume uyu akorwo akinyite hau ndikana manyita ngugi niki kia mutiriga niki kiu kia mutiriga akorwo ni agire kana na hau no kiugo yukagatiriri already you are judged na riu arume igikira gituma marege kugari ni gukorwo ni marajanjwo ndidia kwire ni twathirio mathiko mangi ndatongoragia DMC muthuri ucio ena anake ana agite imwana theri muyitu makenje guo oi baba Trisha bathi atia tukimwita tiri uyu ndai na kairitu ni waihetheri ni njuri ndirauga riu ni aramenya uri areka atia muiritu ni aramenya uri areka atia arauga tondu ringi muthuri uri ria mathire maikara na athuri ri augire arenda guciara nyina nake agandu mangimwikira mamwira atiri ona waga kumuciara ri aire andu anake akuri ni magaga guciarira kiu urenda koguo riu yathire akirumirira nginya agiciara ki agiciara ni pressure ringi na uria mugi tutaragiria bari yakuna mwanake no nginya ciare nyina mundurume no nginya ciare nyina koguo mundurume uyu ri athiurukite gwitu iritu
bishop nigetha na tungenda tuo tukamwetha na miti na tũire twĩhĩtaga tukauga niĩ mbegũ ya Karanja ona kana nĩ ikamba-inĩ ngũthiĩ ngũ make sure nĩ andehera kairĩtu koguo atumia tũthiĩ maru-inĩ mũno tũhoere athuri aitũ tondũ nĩ hakinyĩte ihinda andũ anja mũgwanja makenyitagĩrĩra mũndũrũme ũmwe we ũtige gũthinũkanagia mũthuri ngoma ĩno thiĩ ona nĩ menyaga wathiĩ kwĩna ngoma network ya ngoma ũrĩreherwo kamũndũ kahana mũrũguo tũmahoere na nĩ kwenda gũ-support point ya Bishop Jane tondũ atumia aingĩ nĩo maratindĩka athuri na nja atumia aingĩ ona mokaga rũcinĩ na niĩ ona gwakwa kanitha ndaregire niĩ ndirugagĩrwo cai rũcinĩ tiga warugĩra mũrũme guo nĩkĩo ndĩronire ona athuri akĩamba na ndanjaria haha na ndĩnyihĩtie mũno atumia anyu matitũrehagĩra matumbĩ nĩ tũrutaga wĩra nĩ twĩgũragĩra matitũrehagĩra cai mũtige kũhũthia tungatĩri ndonire mũthuri arũgetete matumbĩ marĩa mũrĩaga kanitha niĩ rĩrĩa njĩrĩga kũrĩa kĩndũ gĩa cirika ngugĩra haha mĩtambo-inĩ ndina miaka mingi muno chamo I think ndina miaka ta iri ni every Sunday andu aria muhuri wa keyboard mundu wa kuinithia thitima irarihwo kindu biru yuma ni ndutaga mbia ciakwa to ni ndutaga wira ni ndutaga wira mundu gwitwo Ngugi ni ndutaga wira riu urakora thuri ya maratuhura ni tondu atumia ao ni mamaikirie nja na njari hau muno kwenda gu support ciugo ciaku Mam Bishop Jane gucia muthuri waku reke ndimwire na gukunja ni turendwo muno murero bathi tabaka mama vyu muthurie na ndane ni oguo etitwo baby okuri maito wanje tata igwa cokera ringi akaruta ngiri ke nje ati kanje toro ringi ingĩigĩrĩ tondu muthuri uyu ri please onako ni aciarire ciana ici fata wake to kurehe mbeca muciĩ fata wake ti ATM ithe tuugire ti ATM show this man love muonie wendo motanathie kanitha my sister onie muthuri wendo very important ciugo cia Bishop ndicio kwenda gwikira hinya matige kumaikia athuri ni mahoerwo muno rauga atiriri nie hoere mundu mugima reke ngwire kuri angi maratuhita tondu mundurume ru hau ndaria ta mundurume nginya hujia ni marahitwo mena indo irekirwo Ngugi ukahingũka maitho ukona ta we Jerusalemu njero uinaga we gwaku thaa ithano cio tuko tugokira oria kurikia ri ukire tene nginya muthuri ndari na matana cai wiciragia atiri ani ndamotire to nginya nyue muthuri ucio concentrate nake once in a while my sister ukira muthuri ucio onoka he muini wainite atiriri ona ndoka ndimuriu ri njiraga I love you muthuri ucio mama reke ndimwire muthuri ucio gikorwo kwanza ni erutanĩirie ni araguthomithirie ciana ni arakurihira bills ciaku anjia kumuonia wendo na aya marahika na reke na mahoya muthuri uyu atumia giai na ikundi cia kuhoera athuri anyu no ndo wa muico please tigagia kanya ndukanehoke gutire muthuri ono mwe wagire kwihokwo 100% wihoke Ngai wa matuini kugwatwo ni kirumi ni uri okehoka mundu ati nie wakwa ni different niki ke maguru mana ta ng'ombe mutire different muthuri ucio munyitagire na mahoya na riria umagara murore na maitho mwire mathi kuhoyagira tiga kumuthindikania munyitirire na mahoya ngaragu nene muno ndakwira atiriri na muthuri ucio urahuthia muthuri ucio laira ukirumaga ukiaragiria uru na gukunja kuri atumia maroria korona maneo ona konwa neo mweri na ndimwihe ndawa cia minyo na ndimwe jini na ndimwe kwenja na ni kwenja reketie ara uigwage githuri mbura ti haya tondu ni kionirio ikeno muthuri ucio wakuona thie gwithamba my sister rimurorage uguo rimwona thie ku bafu thambia kathuri kau gaku kenje kuria gwothe gatangio ono kamwe na tuteru tuturekereirio uguo niki wani murore kundu kungi muri ati niki guku kwahana Karura Forest muthondeke you know na riu guthukite inyuthi iria ciekuo a Bishop Mam ni nyu muraikaraga saruni mathaa matatu riu ithuĩ turahura nginya mana uigwe na hau mundu no kurarama haya Murarara vio
Murata wakwa to Apostle Africa nikundi tukona kiga tungateri vote vo erega kujamani na mutungateri handu mutungateri itekugwetaniha ahinya hinyo gwa kiria kaitu nyua kahua Uno wamwiraga no rikere mutungateri we tondu riu gwe kundu atwarirwo nona riu ngiakuhoera muthuri ucio ungiakumuonia wendo tugathiini wa language ya love ta counselors one of the language of love is touch you know muthuri ucio mwirika kuhutania ri ti kigokora aca mwirika kumuhutia ri tuteru wirika kumuhuta huti uguo ukamuhinya hinya uguo imukiaragia tugo hau uguo heshugo pastor Buru aririe ngikwenda muno wi ceceni ya Githembai ukiuga atiriri kihiko gitangiriganwo itheru ndukanahikie mutumia utangiringa itheru na ndukanahikie muthuri mutangiringana itheru kiugo kiu giatumire ngwende muno moigaga atia na ngiririkana ndaugaga atiriri ndukanahikie kana uhikire mundu utangihura ndore mbere yake mundu ukihura ndore arakare mundu ucio ni agiriire nake agie mutugo gutakiri handu hangi miakera twina tungirutira orimu ungi ni mundu mungiruta orimu nake hau i mundu ungika tundu hau uguo mukumbeke merengeti-ini mukumbeke merengeti mugambirie nwa hau endo batane ko ore mutigeti wa asma ndugakiurage muthuri atia kogathereka ndugakaurira utige kuhuruka tutirauga ako waku na condition don't try that at home kana mundu utangira ku mundu ukihutio guo handu ukihutia ciega ciothe akihituko muthuri uguo mundu ngitaima umite bavu uguo kaguthuka na taulo ciana itariho kathie nayo na kuu uguo you know maundu macio ri nimo megutuma nginya muhingukanire maundu-ini macio mangi muhingukanire mbeca yani mundu mungi kungihotekeka ri your wife or your husband should be your best friend na nini kigitumi hey de wendo wagaga you know it's good to tell these people ona ithuĩ ona ni de pastor ona mama bishop no hey de mugeria gwetha wendo ukaga no kire gitulagia andu hindi iyo ni kindu gitagwo rata friendship gogi witu ko hana furiza niwe imunyitagirira mieri iri uria itange gwika wi murata wakwa ri ona mundu uri twambe tuikaranie na arata tondu wendo ni wagirwo handu tuikaranganie uria tungijuke na murata ri tujuku nake he andu ndirari ha pipeline na ngendi andu a pipeline muno na ngakorwo ngihunjia PCA pipeline Friday by the way Friday no bugi ngakorwo ngihunjia PCA pipeline njokerie timu nene muno ya pipeline ngatho nimerega kunjita haria pipeline na tuiko tukiaranirio horo ucio ati nginya mundu waku ngugiri niwe wagire gukorwo murata waku itigane ground gukinyitana mundu waku niwe wagire gukorwo murata waku wa mbere ndwagirire ngugi gukorwo na a best friend of the opposite sex. It's true. Ati mundu uranyotera ugatumira message rucini ndwagire gukorwo na best friend wa opposite sex. If you are going to have a best friend ni akorwo muri same sex na mwiko mwe straight tondu ni kuragithuka ndiko ici best friend yaku agire kwa your wife. It's true. Mugithondeka love ino ya romantic love ni mwagire guthondeka kindu kigitagwo friendship. Friendship ati riria gutari na kiwendo mureciria ure mukuria ciana cukuru na kiri hwaini mwaingira nyumba ri mukerana atiriri murata ndatiga murata oguo kaende kana karora kimundu rumboekete ko tari kindu kengirie no eni ona hindo na mutiraiguithania mutire wendo-ini muri arata. Yes. Haya, thank you. Tuwacokeria ngatho cia mwanya muno ni kama video ni kama drama. Tuwacokeria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe thiini wa tabara ya kwibanga na nä ngå kwä na må ndå gwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatarä kwä ndatigä ro ndeka cigana ndeka ta 5 tu nä getha tå kå he mbeca wä hau å guo nawe na thä na wa kä må huko nä rabatara mbeca rabatara gwä kora å ndå må thå tu woe thimå yaku thi kwe mpesa wathi kwe mpesa å thigu wa paybill wathi wa paybill wandä ke 825454 account rä mwä kä re kameme wä kä ra ciringi 99 thutha wa kahinda gatarä kå nene nä ngå kå nengera mbeca nä getha wä ikare nacio wä hau nawe na thä na wa kä må huko å rabatara gwä kora å ndå må thå tu we thimo yaku thi kwe mpesa wathi kwe mpesa thigu wa paybill wandike 825454 account rimwe kire kameme wandike kire kameme wikire ciringi 99 wandike kire ciringi 99 wikire okay o ringi wikire ntondu gukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene
na nä njå nä tå gå thiä na mbere na tabara ya kwä banga rä u nä tå raingä ra thä inä wa Christmas na tå kä ingä ra thä inä wa Christmas nä niguo o toguo nä njugire wa gweta kaå ndå Bishop nä ho andå rä u må no budget nyingä må no andå mathå kagia you know what is your advice hä tå ra approach especially tå kä menyaga atä må tå rä u nä å thiä te igå rå må no na kwä na maå ndå rĩmwe mbeca no iratinio nä advice kå tå ngä hota gwä ka kwa advice couples hä ndä mara approach event na season nä tecitå raingä ra thä inä wacio na nä wageithio nä mami na baba wa producer wa gå kå kameme witagwo Karanja ndageithä ka njä ra nä må thikabu aranjä ra nä tå raria ciugo njega må no atä ona rä u nä agå tha nyina Karanja nä å kona ngai we nä magåthana hau nä hega nä twarurumia kä å ndå advice ĩrĩa ingĩenda kũheana ta mũtungatĩri kana ta mũndũ ũramenya ũrĩa bũrũri ũkoretwo wĩ mũru nĩ wega gũthiaga na mahinda ũrĩa mahana na Koherethwo aroigire o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo angĩkorwo nĩ mũmenyerete gũthiaga nja na family kana angĩkorwo nĩ mũmenyerete gũthiaga gĩcagi kana angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ mũmenyerete na rĩngĩ income yanyu nĩ mũrona ta ĩtarĩ njega rĩ nĩ wega gũikara thĩ na kũrĩkanĩra kwĩrana atĩrĩrĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire mũno rĩ ihinda rĩrĩ rĩ no twage gũkorwo tũgĩka ũũ no nĩgetha ciana igĩcoka cukuru Januari rĩ kana maũndũ marĩa matwetereire rĩ tũgatuĩka a kũmahingia kũhingũranĩra to rĩngĩ ũkoraga no nginya gũthio kwa mami twarĩ last year kwa ndwanyu ũgakora ndũracaĩra mwendwa waku na ndũracaĩra mũthuri waku andũ nĩ mahingũranĩre ngoro na metĩkĩre ihinda ũrĩa rĩhana maikare nĩgetha ona ciana ciao rĩ ikorwo na mũthingi ona ku understand tondũ kaĩ ciana ici nĩ irarĩa taru he kanjũthĩrĩirie hakaugire gatigo kwa magetagwo cori no mũgate kararĩa na kanjĩra ndoka ndĩgeke ũguo ni ingi advice andũ meĩte kamũcamanio na maikare thĩ tondũ ndĩakagwo ta ya wakinĩ angĩkorwo December nĩ mwagũrĩte nguo na nguo ĩyo ndĩrĩ ĩragĩthũka rĩ tiga gũtinda ũgĩthinĩkĩrĩria mũthuri nginya agĩage stress agĩage pressure ĩtĩkĩra kũiganĩra tondũ ũtatiga ndakora na rũcio rwakagwo nĩ ũmũthĩ. Thank you da Frank niwe kũrĩa mwena Garissa nĩ ũratũrĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũrutagwo nĩ tũthiĩte wega John Mũirũrĩ thank you na gacokia ngatho cia mwanya mũno Pastor Degwa Mbuni gwenda kuigua tiki yaku especially tugitara couples makiharĩria kũingĩra hena mũrĩiga kau kandore nĩkangeria wega tagwo Wangamwa thank you nĩ kwĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno Honorable Githirwa thank you what is your take Buru gwenda gwĩkĩra ciugo iria ciario nĩ our bishop Dr. Bishop Jane ati Mombatha gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ it's true gĩcagi kĩa mamu wanyu gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ it's true maũndũ macio ũrenda nguo fashion itirathira koguo no tũkirĩrĩrie na kĩrĩa tũrĩ nakĩo thaa ici mbũri na ngũkũ na ng'ombe na gũthiĩ out na mĩcuha itirathira so no tũhote kwendana na gũkĩranĩrĩria na kĩrĩa kĩho kũringana na ũrĩa economy itũ ĩhana tũkĩririkanaga nĩ ũru mũno mũthiĩ nigetha mwiganithie mwikire TikTok na mwikire WhatsApp na mwikire Facebook muihuria mabica uria muthite na mukombore ngari cia guthie gicagi nigetha mumenye kwina ngari manenos ati nigetha mukonie mwalimu wa maths hapa ni wapi na kora kimuzika kiria kia ngiri 10 ya ni uru mwiganithie uguo January ningi mugatutindia mahoya-ini maru-ini ati ngoma ni amuingiriire hatire ngoma ni muraingira ngoma he is not involved. It's true. It is good kumenya gutire ni undu umwe ndekire ni ndikona pressure ya kindu giothe ni njo yako ni Mombasa nyenda guthie ndiri kundu irathie akorwo ni kuria nyenda guthie akorwo ni gwaciari akwa toguo bishop akugaga no mwirani atiriri ona kuu muikaraga na muthuri waku ri ona ucio ni mucie no mumwite ona kuu no mucie mungiona handu ha kuhuthira ngari na ciana ici twina cio nyingi aria mena 2 aria mena 3 aria mena 4 aria mena 5 kuona ni mukuhuthira mbeca nyingi kuoya ngari ya kahaya ri iholagirio gicagi thoni icio ri tondu ni nini ni ndikuria murarite na mutirongerera ri iholagirio na kuu ri handu ha thoni icio ri mamu ndagiuke aria me muciĩ ri mutimatumire kindu mutimahurire video call mutiaranirie ngai agukiiga aciari acio mugagithie atakiro nginya muthimu muone December na undu wa keri Jesu atagiciarirwo kwanyu kina ngovu
ati no nginya muthie kuria birthday uria maciarirwo ino ni ya Jesu korwo no tuhote guthithwe tungithie kuria Bethlehem na tutingithie ici kwina mbara koguo ri my point is andu matikaheane pressure andu ni matige kuheana pressure na tutige gwikirwo nginya ni ciana pressure ndui mwana no gwikire ni wamwiririe PS2 na mbia ni ciagire mutumia kwiraga no kwira waku no kuhenia ciana guku tuheneria ciana biu please tuache ni wamwiririe ni ukamotwara gicagi but you are not able tiga kuhinyiririka call them a meeting no tutiga gukumeta na bare yo nene ibunjo icio nyingi mete mere atiriri mundu ni anyiha kamera atiri ni ndamwitagia thayo na mwitikire mucemanio okoro wi wake to micemanio mingi rathi ithiraga ta Israel na Palestine yambanagirio kwaria no ithira ni bara you know muikare the mwirani atiriri makwaria ma ni moyo watoto nilikuwa nimewahidi nitawapeleka kwa shosho na kwa guka but mukubali hatutaenda this time tondu ringi mwana ucio ri kuri uraruithagia mwanake wake kuri uramutwara junior secondary na shukuru ni murano iranjia gukirihio na maundu maria mangi mekuo muikare the mwarie ngugi tugaga atiriri kihiko tigia ciana ni kiandu agima kira tugaga atiriri kihiko gitikage na kuboeka gikorwo no gima na kina fan no gitika na he ngurani ya kuboeka na kugima kwa andu matua ni kugima na no ni muboeko mutheri ini uri mundu renda nginya guthakio niki urahutia hau kwenda wana ndenda wana ucio mama macio murero ni mapasta macio ndikomenda huko urabeja irako wewe atuto ni wahutio tukiria ni wahutio kiria riu kare thina na we no uri ndo guthii na haria wewe hutio wewe wacha buzo wewe riu ikaraithi mwira ni atiriri matutiri na mundurume tiga kwiyuraga na kindu utari tiga kuhaicio sukari na cumbi na gitunguru kindu utari call them a meeting thaici dina ngirici 60 no ni mwezi January ni turacoka cukuru we cannot spend everything tuikaraga nyumba ya mukomboro na tutingitikira tuthi amwe kwanza mathia nginya December tari nginyu kana magathie December mweri 25 magacoka mweri 10 matari nginya cia irio tiga cia nyumba ni gutumira maratumagirwo nginya utumagirwo cia gucoka nginya uragira ndirodi kokotare wira ungiona we wagitinda caria wira ungi mundu ndategemeagira wira umwe na ni nyumba cia ni urauga uguo aria have a meeting I believe in speaking na mundu arie mundu rume tondu kaingi murigo uyu muno koragwo komeire mundu rume nawe mutumia ko wina mbia biuri tondu ni hindi mararia kia matumia reke ndire athuri thiri mundu ni aiguithania na mutumia wake ni hindi cia kia mairauma irario wako ni waria 30 ri ndikana 50 ri na mamwako uyu ndurite ma nginya ningirendire kugura karatu kangiri na niwe ndiagurire nigetha ciana ithome ri ma niwe ni ndirutanirie sincerely I've done my best no tha icitari na mbia ri ona we njira ni kugusupport reke tuhuthire ciakwa ni tugucihuthira ona cio ni na tucihuthire tukenete ona kana kene muthuri waku eganithie gwi ciana bas eganithie ukamberera uigo ya muthuri waku ukamwira ni ndina kibau ndukioe utufange very well utufange tondu muthuri is the priest ndukamunengera ime ndwe ni omwe ukorwo muwi era ungimurekera acomoke na akorwo waku ni waguthie gwitu cugu ni wigayania akonde guthie na thuri ara akondo ndwi kuria thuri memwite ati ndegubangwo ni mutumia ni hakwa personally ni personally ni thomaga thaburi thata wanu mandiko mauga atiri muthuri ucio na wa mutumia ucio ndarutaga wira augaga ni mutumia wakwa ni kusema niwe kusema ni woguraga migunda ni wikaga ate koguo ri ni ndingigia na thina ona mundu rume akwa mutumia waku ni agwitigagira na mbia ni uthiaga ukahinda indo muno ri itikira rita riri gubangwo by the way let me tell you the truth ndungikua kuri undu uria the worst that can happen to you ni ungikua nitiguo nitiwega njira muthuri uyu atiri ungibangwo ni mutumia waku December no ri ndungikua na ndunginyitwo ni high blood pressure winyihie tu bangwo utwarithio wega uguo tondu hinda riaku no ri gugiuka ure wetikira bangwo tondu gugiaga ciana ni gukomeria migwe kwa thuri komia imigwe that was a wonderful conversation ni twakena muno ni tondu wa gwitikira guka ni njiri tungiathiathia na turakena muno no ni gwenda kumuhe mundu kanya nigetha tugie horo no bre atugite horo niwe gaheane mbeca ire ndatinda ngiranira haha ni njiri mundu hena mundu kunegera mbeca cha mbeca cio twina cio tuheane
mundu oire thimu yake oya thimu yake wathi kwa M-Pesa wathi gwa Paybill wandika 82 54 account ni mwekira kameme wekira ciringi 99 wale kiugo wekira okay ketwa na mbeca nigetha mundu aikare na mbeca ciake nigetha maundu make makorwo mega Peter Chege. Yes. We mwega? Nekuga muno. Riu ri? We mwena ri kwa bũrũri wa Kenya? We mwena wa Kiambu. Ugu Kiambu? Kiambu Riu ri? Yato ũrebanga? Thigũkũ ĩno ingĩgũikia 300 ri? No cigũikie mbere? No cigũikie mbere. Congratulations. Yes, thank you. Thank you. Kusirio sio oigwa kiari ugo ndenda mutumia amenye. Riu ndangikena. Thank you. Tabari theti rati yakwa ndora sare no butheja na tugacokia ngatho. Pastor Ndegwa Mburu ngwenda kwemwekio nigetha ugio horo na nitukenaga muno hinda mugwitikira guka. Ukakora ni hamwe na it's a wonderful conversation. Na njua ndu muno ni maguneka na tukakena muno. Mundu akenda gukuona gikuona kuna ngigukinyira ku. Wambere ni na wire andu wina kia handu maguikia kanyamu. Wambere ni gucokeria Ngai ngatho ni kanya gaka na njoke ndimucokerie ngatho mwina chamu ni undu woguo mutwitaga. No tuko tutue maundu mothe no kwi maundu Ngai ekete thiini witu mundu mugi angioya na mamuteithie thiini wa maundu maya turaria na ningwitikia hwaini wa muthi gwi family ya hona gwi family ya hona tondu tukaha tuti ona moigo tukiaria turi andu aitiririe maguta nigetha tukeciguire tukwaria ikagia muoyo thiini wa family cianyu koguo ndimucokerie ngatho muno na mwiroreri ona kende mucokerie ngatho guikaraga hau na gatwirorera ona ni ndiona kuria social media ni marakena ni ciguire turaria na bishop na magaciamukira ndimucokerie ngatho o ringi ndimwire njitagwo Pastor Ndegwa Bull aratakwo othe aria mandumira message ciao Wambui wa Optiven timu yothe ya Together as One ni ndamona hau ndumagwitwa Njau and the rest Kamuge na munene witu gwitwo Mr Karaoke na timu yo yothe na ari othe mandumira message ciao ndimucokerie ngatho muno Ngai witu amurathime he kadetagwo Maina Overseer South Africa aratwirorera mitambo-ini timu ya UK itagwo ngwataniro ya wakeri na andu othe aria maratwirorera Ngai amurathime ni hunjagiria kuria Ruiru na hunjagia rungu rwa Dr Bishop JJ Gitahi tuhunjagiria o haria Ruiru bypass hau niho turagire kiwanja ni turambiriria gwaka na kuria andu marathimagwo ni cugire twaragia na mundu akauga ati no nyende kuhanda kigongona-ini kiu tondu rucio you never know na kondu endete atungatiri your son your daughter ni akangora na ngoni ni ngateithia Ngai akahuthira guteithia mucii wake you never know kuria twaruta wira wa Ngai turutaga nigetha tukarathimwo ungenda kunjariria na tore ndauga Friday ngakorwo kuria PCA pipeline ku ngakorwo ngihunjia muthenya wa Friday Ngai amarathime muno ungenda kunjariria na namba yakwa kana wende gusupport wira turaruta kana wina kaundu ungenda twaranirie ni 0721 151 743 oro ringi 0721 151 743 we ungiuga no ngugurire thimiti no ngugurire ibati igukunia ritwa Duncan Ndegwa Karingithi 0721 151 743 we ungenda tuhoe kana twarie maundu maria marakugia itha mamucie kana makiroho no nyitana na beyo social media ni Ndegwa Bull Kenya Pastor Ndegwa Bull kule TikTok ni Ndegwa Bull na YouTube ni Ndegwa Bull official Ngai amurathime na romwika wega na atume hiko cianyu igie na thayo nginya thiguku ino God bless you thank you Dagitari Bishop ndenda nigetha urikini nigetha tuhe kirathimo kia mwisho ukiugio horo na mundu angenda gukuona hiye ngigukinya na njire hana atia mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa Kameme fraternity na njuge ni thengio ni cia muno nyitaniri waku mwega muranjethire ndi UK na ndiraigwa undu ucio ni wangenia muno na hindi ria tuguthiaga na mbere micii mingi ni yateithika ni ndona Baba Rose Mama Rose na Pastor Mary Mari all the way from UK moiga ni makenaga ni tondu wa ihinda riri na chance ino muheanaga ya kwariria micii mingi njuge ni Facebook nditaga Bishop Dr Jane King'ori YouTube Bishop Dr Jane King'ori TikTok Bishop Dr Jane King'ori na njuge Saturday Ngai ni andathimite ni ngakorwo no thoni wa kairitu gakwa karia gakuru getagwo Royce uguo we ungikahitukira hau Thika Road uigwe munungo wa njahi na gacoma ni ndamunyita ugeni muthenya ucio ingikamuona mundu gwitwo Shamo na we Karanja tondu Sunday tugagithie gwaku ni nyonire ka message undu ucio no ukingenie muno ngoragwo na kanitha haria mwena wa Donholm in Nairobi opposite o Esther Estate tuitaga Grace Chapel Fellowship Center
nini ofacia na nindakena nindacokia ngatho mumenyanirire ihinda-ini riri muhoyanire na mutiranirire tondu Ngai niendete ihiko. Mwagithio ni Dr. Phil ni mitambo-ini Sisiri kure muna Mukuyu, thank you. Maina Premier, thank you. Njoki wikure muna Muranga, thank you so much, asante sana. Bishop mundu agenda gukinyira gukinyira ku mundu agenda kunginyira Facebook ndetaga Bishop Dr. Jane King'ori, YouTube Bishop Dr. Jane King'ori, TikTok Bishop Dr. Jane King'ori, namba ya thimu 0790552300 0790552300. Nindagukinyiria ngeithi cia Shiro Ahuru Market. Akoragwo ari murumiriri witu mwega muno na onake ni agoka na Pastor Buru ni tugakorwo nake agigikungwira na agikiaririria ndeto yo njega ya kihiko. Gogo ndi murathime. Thank you ma'am, turingie na mahoya nigetha turikirie tafari. Namba yaku ni atuhe namba? Ni ndaheana 0790552300 na ndugakihure ithaa riri mureke tugikome rucio mugiturokere na muturokerie ndubia. Kei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakena na ni twacokeria ritwa riaku ngatho ni mahinda na ndagika na mathaa maria watuhe. Ngai witu ni twariria andu aku na ni tuwi kumania na riu muthamaki mwega mĩario twaria ti mĩario ya tuhu Ngai witu kwi hiko ikunikangite kwi mĩciĩ ĩgũthinikanĩte kuri andu matekumenyaga uria magiriire ni gwika mĩario yothe watuhuthira turi ithu atatu twarugamirira God the Father, God the Son and the God the Holy Spirit twamituma na ũhonio twamituma na kuohorwo twamituma Ngai ithe witu igie na hinya mwathani na iguru ria mothe Jesu ihiko ici itari wendo ni undu wa kwaga mbia ni undu wa kwinyarara ona kunyararika twaratha thiini wa ritwa ria Jesu kiu gitari ni gikugia thiini wa ritwa na thakame ya Jesu honia ihiko mwathani na rio ritwa riaku rigocagwo twiga kameme guoko-ini gwaku twahoyo turi urathimite Karanja turi urathimite producer turi urathimite kameme yothe ni undu wothe riu mokire kuneanaga ciugo ciothe cianario ni njiguete mawira mwathani ati kuhitukira kwibanga atarani aria mokaga andu ni magite no guorio na ni magite no menyo riu na ithwe tukiumagara tweneana moko-ini maku tugitire no tumenyerere tungigetwo ringi tuke na twaria ciugo ina thayu no tukagoca ritwa riaku ni twaguteana ni twakurathima na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much, asante sana. Asante. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere kurwo gitwinira njira ya gukorwo ugithi na mbere na guturumirira muthenya wa Sunday ncokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ungithie thiini wa Facebook ukukora gwakara James Official, YouTube gwakara James ku niko dindaga na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ra mutuheaga. Ngwenda kwemwe kio nigetha ngwendithirie utuko mwega na ngwendithirie wiki njega yuri ni ndathimi cia mwathani. Mwathani angigatwenda na atuhe rutha tugatungana muthenya wa Sunday thiina tafara ingitagwo kwibanga. Ugie na utuko mwega na ugie na wiki njega yuri ni ndathimi cia mwathani. God bless you. Thank you so much. Asante. Thank you, thank you, thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya ngeithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batero koro wikirite marinda we
Ungirwo ndungĩigua. Nĩ ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe Na ndirege. tondu arakarabikaga atia Ona ndũĩ. Nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we. ruo akenda ngũteithie nake Niĩ ndioĩ. No mĩakire ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. kawagecheza No nĩ wageria. Wĩ mũru. kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Alright,